Tamu sana ni tamu, sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa is Savara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yote 98.9. Ugana mwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikari Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let it true. I don't mention just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu, sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kumarushiaro rwa marwa. Wabere nige nyingi ta muthanga wa iria. Kinya rushiaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago wa Irimo, ule wikaraga kũrĩa Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagaridi Juguna na karibu maigira. Kadathima ona itatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off
kwa shoa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kihonoko Wednesday. Tugeshoa shoa. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa
Mbosso Power athaa 10 ya hwaini riu ikihitukia dakika 37. Good evening, karibu sana thini wa tabarira ya show ya muthenya mwega wa Jumatano, Jumatano ya tariki 12 mweri wa kanana mwaka wa 2026. How are you doing? Matusi na iona basata toko nyitogeni niguo tucwacwe twi hamwe nginya cihande thaa imwe hwaini thini wa ikereka ria umuthi ria Kihonoko Wednesday. Kihonoko Wednesday amatura makwenyu ni mega kwa Inoro ni kuhoroma alitoa kunyitogeni thini wa tabarira ya umuthi ya show. In the meantime 22989 Inoro KE Njuguna irimu official Karwembo ni gatagate ga kuria gutukinyira tuigue wega muno tugishoa twi pamoja. Karibu sana. Hii jetagwo Njuguna wa irimu jetagwo Karwembo mukurino ndo wa mutimio mo wa kuroterwo ciana ni kuihangira. Oh hello kana te bwana Yidi na uruwe we mwe neho witu tikuru rugongo ru kweru atia ni kwega kuri mubunge uri kuma uda tiga kagomberi guru kwanyu witu one ni regeji okay wenda kiugete aragethie DCP no kone ni regeji re no na magethi kuhutia wa munyoro ingira macokia na guku na iboko mutingi hakurathie hurwo guothe latia gasi hakuhe gukua ngimuthondekera njiro gu ngihura kihinga mucoke ande muke ningi ati ndimwamukire ingimuhura ta mboco wana na tiga nawe nini muhagure atiriri thie mwana uri ungi thondeke maundu umucoka muke ingimuhura muno ni atiri you see thini wa siasa ri gutire kiria gitagwo permanent enmity gutire tho wa tene na tene reke kugie bana reke kugie nawe we ni wonire wetima uria muthuri ucio ekirwo Nduni wetima ligiji agikinya thi giki na ko ahumbiritwo wandu matikamenye newe atiriri. But again, what would worry me the most hindi na riu urona gukigiana iria citagwo mass exodus kuma kiama-ini kiria kirathana ri na actually tikia makiria kirathana ni kiama kia UDA thini wa muungano uria urathana ito UDA primary iragiathana. What would worry me the most ni atiriri why you people living murima niki is a question you need to ask because, and answer because you could be a mole. Do not go na riri ithu no tugene mass exodus no kugene mass release gutumwo ni kurekio mwarekio tutigane no horo cio muthe ni gwake hono ni turi utenderio kware turi utenderia wega pero atia bwana ndiri na oru ni ndio kuo no umuthe muthenya wa Kihonoko ri umuthe ni gwagiathi ukware umuthe ni gwagiathi na kuma haha Jumatano eno Jumatano icio ingi haha ni hari ukaga ndibei na hagokagiathi tondu riu nawe ura ndirona ri utigitie kindu kinini mu one hu wagiri alafu ona no ngupakagire gathi ndio mucie ndibei kanyinyi gwidiriri kwina hindi ingi gwakwa mucie ri ndiria heanaga giathi giathi ngoya riri rona kamuthuguiti ugakauna o maita meri kamuthuguiti karia ga circular ugakauna o maita meri afu riu makara karaini no kahia tamagano ukahia Njuguna you will be burnt na weto kuhia ndungicino ni uguo do ni kuonia ciana atiriri uria gwikagwo kanitha ni wambire gucira atia ndu no cicirie kuriagwo mithiguiti na mwago ndaciraga atiriri agicoka kioya na iguru no kahia na weti kuhia kahia riu ni ofiriti nona ofiriti ni fanes na ndehoraga we riu maki wa gasi tene na tene riu umuthiri ndirenda turore andu tawe uka na tularora riri Ngai ri agitumba ri endaga tuikarage atia thi ino. What was the Ngai akivisualize nigetha riu decide riu reke nyumbe mundu uhanaine na nie
vision ya Ngai 2030 ri kana build 2030 ri tondu ari na vision yake teno twarugurio muthi ya 2060 we Ngai 2060 yake na mundu ri endaga ikare atia you get tondu Ngai ri ni kuri uria we onete ni kuri maono maria ari namo akiumba indo ici ciothe akiumba mai ri ni kuri uria endaga maikare akiumba irima ni kuri kiria endaga kuri purpose iria ari nayo akiumba miti akiumba nyamu akirigia naki na mundu tiwe wakiumbirwo ari wa muico wega indo ici ingĩ ciothe agĩciũmba rĩ ũngĩrora to a bigger percentage rĩ nĩ irivaga to the purpose iria Ngai aciũmbĩte nĩgetha itũrĩre yo no ithuĩ tũrĩ andũ nyamu majorly actually agane up to 98% cikara kũringana na ũrĩa Ngai aciũmbire rĩ however sometimes nature makes them misbehave onacio tondũ ndĩ na Ngai niwe wathire kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ makorage andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu Ngai niwe wathire mwaki ukanini andũ arĩa marĩ Sodom na Gomora these are instances cia nature igarurukite mundu no in most cases rĩ nature igarurukaga mundu nĩ gũtuĩka niwe wa provoke Ngai you get it so rĩu mũthĩ ndĩrenda twĩyũria atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba mĩrũthi rĩ endaga ikare ũguo ĩraikara iriage nyama na akĩmĩũmbĩra nyama makania atiriri ni nyama ya mundu ni ya mburi ni ya thia you see yo ni ndĩa nyama ũngĩenda kũmenya Ngai niwe wombire nyamu irĩanage ũguo rĩ you need to look at mundu ũgwĩtwo mũrũthi aheirwo ihenya akĩheo magego me hinya mũno magũtambura na ngingo ĩrĩ na hinya mũingĩ mũno wakũrũmia na gũkururia na ndĩcomoke ĩtiguo ta njĩra atĩrĩrĩ korwo njirabu nĩwe ĩrĩaga mbogo rĩ nĩ njirabu ĩngĩmunyũkaga ngingo ega kagĩtwetaga wa mbũi na gathirire arĩrĩ karafu kang'ong'ako nĩ very rough geka mwĩrĩ very rough na nĩ gakamũbũranjaga na tĩri wa gwitũ no nĩ kairũti karimũ karega gũthiĩ atĩ wone nĩ gakuo ndakamenya kanini gathiĩte kũhana karĩndĩ bandi no nĩ karĩndĩ bandi nona karĩndĩ bandi kara karĩ tũmahũa tũnyaganyaga kahana nguru kahingũkaga ũguo nĩguo kombũke rĩu kauga tĩri-inĩ kahana ũguo nĩ karũmba njeti ta kau yani nĩ ta rĩrĩ nĩ ta bunda na mbarathi kanyamũ kau nĩ gatuĩkire extinct ndiũka no gatũraga kana ithuĩ tũtathia mũno tĩri kaũndũ rĩrĩ rĩu tũrĩ anini rĩ wakagucagia ũkamũtwe gagacomoka na karigi gĩjira gwĩkĩcomokaga thungura rĩ nĩ very fast no ĩrĩaga mahuti right no ĩsurvivaga through speed na cenga nona thungura ndũĩ ĩngĩũrwo wonawe no ũmĩnyite magũrũ ĩngĩũrwo ũguo atĩ ĩigĩrwo handũ ũkarũgiri mũthiũ nĩ ũkũmĩnyita no rĩu ndũbĩkĩtaga nginya kũmĩringa kana kũmĩtema nĩ kwema na nĩ yemaga nĩkĩ thungura ritho rĩayo from the iris to the retina itwaraga indo na slow motion nditwaraga na speed iria irathiĩ nacio nĩ hotaga kũnyita kĩndũ kamera yarĩo ya ritho igagĩtwara na slow motion rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũikĩtie banga ũguo na ihenya mũno rĩ thungura yonaga ũkĩte yo ũngĩnyita bara we Google there ũngĩnyita bara ũngĩmĩhethia gũrũke serious ũkatu thungura yona indo ciothe na slow motion kwanja hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ flight mode ĩkĩũra ũgĩũka kũmĩhe ũguo mahuti ona woete ũcemete nginya ici cia mũciĩ icio cia njomo okay shutter speed yayo igũrũ o atĩrĩrĩ ona nĩ shutter speed iprocessaga hakiri ciayo iprocessaga na ihenya gũkĩra ritho rĩonaga na slow motion nacio hakiri nĩ kũ-interpret na ihenya na gwĩkĩra effect maso-inĩ nĩgetha
reflex ni reflex cia yuga ko iri iguru muno hote kwema wete kama thabu atiriri gathungurogo kanyamu karia koikane na reflexes ni kanyau gatingihutia thi na ng'ong'o leta runo kuhutia thi na ng'ong'o kanyau kigiria ndo oikie kanyau iguru ati ukarekio ukaloretie ng'ong'o thi gatingihutia thi na ng'ong'o gekurandi na maguru kalanda hidi ciothe na maguru onu ngigaikia chuku gathiururukite o maguru cheni ni ulola riri ngejita bara we ni muri kanyau thiu gaikie ina kanyau kangi kastori kanyau kana nako tigala ko hai riu ndiro imagine gathunguro uguo kari tunyama tuthaka etiguo na gathiaga kahora ta ndinoho gathungura riu oe kanyama gathunguro uguo kahana ri no gathiaga kahora ta nguru ni wata kungire thungura riu ni gukanyito gakanyito nayo nguru ithia kahora taricirie ko nguru nayo ni kuhite hitaga ati rendu eretengeria kindu nginya nyite ri kahora no nayo ri woka kumenyita ri kehitha ihiga-ini igathie ihiga-ini igatura hau no menye nayo yakunja tuindo kuu thiini no iture hau ona yakunja hau ri igutura kuo na mumiikaragira aikarira mukaboe kanyuire nyu murino mumitige tondu riri Ngai ni ari no ria endaga indo icio ciothe ci survive ni acibangire that is right no mundu ri hari handu akinyire agithirete ni nginya Ngai na mwene nginya Ngai akiona haya aya ni mohigire aya they are very bright these people agoti guo ndamombire riu Ngai agikire uguo agikuhe gukurana wega na uru nigetha ona tolo higa mundu agakuraga imagine oro igie nature no ria ibehaviaga dona atiriri nature ringi ni divayagwo ni circumstances kwina hindi ingi turombite macong'e mahuti macong'e tukamombo karundo uguo matukanite na mahuti mangi riu tumacine riu tumombite uguo ri kugwa agahena kibu kira ikaraga riu kira ikaraga macong'e-ini mau riu ri yoka ndiathondeka ndireyeya uguo ndiamathamura hau ndiekira rungu hau rungu rwamo ri ndirekira kigathiti githiite nginya roko nageria gibiriti bwana waimora na gidi ciakwa cia meriri hau hena ki ni mucie ene ako mucie ndio gatire acong'e-ini no watuikire mucie wa kibu nigeciriria atiriri riu yakomborire ndareherwo ri ndiragwatie chwa ndirahutiria kagatheti no ni ndiramenya hena ki bwetha ici no ndikihure kiume hau to kina biashara gukihia riu ona kugwati uguo mwaimu arauga atiriri ndio hiyo lizard adividi ya wewe leo anakikona gua kirathiri ugu gikirite bara gitakumemia gitira wega ora riri heka mujusi kage heka mutwe gatune ni ukoike kare gaikaraga njaga geka gigeta gwa tika kare gagacaga bafu kejaga ugithamba ukona gaigucuthio ugaconoka karo kumwira ng'ong'o tiga riu kau hari kangi getagwo riri Jesus lizard getagwo Jesus lizard kahana atia kangi gatengeraga na kangithi onogo ni mai-ini ri gaticinkaga gagatengeraga kare gathiaga kirite gaticinkite no ningi gatifurutite kehau gatagati kari handu gatagati-ini rithiru na ruga thibindi kau kimburu kiu kirathi kirite wa nakio nake kiburi ta murore ta njira ko ni aheirwo rangi mwega
ati niwe urira ngita wa kanyoni kanja na thia na thibidi iyo karedi ikaraka white uguo ati riu ni kanyamu ka white wega thaka taka tausi uguo nwe ciembu ni cingiathirire ciothe zingikuwa zimeisha. That is right. Na kio video yake ori umenye kirendwo kihite kibu kiu kirendwo kihite gikuhita naki ambush na rurimi no rurimi rwa kibu rurimi rwa kibu ruthia na thibidi ya kindu yani ruthia na thibidi ta ya jet fighters rurimi guthie gutherika nginya gucoka guthina gucoka twatwa ni ruona kibu gikiria akirio ngiwonaga yehera Yesu hasi athiko kibu no gieheraga no cha wonago hatari hari kianyiteire ngiriri nona ni muigua wenda umukunya mutanda mbogo kule ndo wenda mukunya mutanda mbogo ufage ucio riu ngiari hau we twara tuhana tuhuku we migua ihana huku ihana ta ya mutura no ni mingi muno tunini kebule akiona ngi haria ndekire mathabu ma muigua akiruta rurimi cha rugiuka ri rukihata muigua-ini halo agiuka ri kibuge githie kirumirira rurimi nirio ndamenyire rurimi ru ni ruraihu ni rwa kindu mita igiri na rurimi rwa kibu murio kibu murio ni uriku uria wihia ithatu waguragwo wendagio ni gwatuikaga guthondeka ndawa caina eta umurio mumwira ndeithue tutimwita no kumuhura no murio nona kibu kia murio rurimi rwakio ni rwa mita igiri 2 meters guthii uguo yani no kigire riri no riu haria kwathari kigi kirumaga kikare hau wototia kirio nagi ukenako nagi kamerie riu icio ni adaptation cia Ngai no riu turarora riri mundu ri ni ara live purpose iria ni araikara toria Ngai akwendete Ngai akiumba mundu biu ni nda ukamucina we ukiona kumucina well ni die da conform na maundu ma muhirika ucio okay Ngai akiumba andu a Sodomu na Gomora ri avangite ni akamacina ndikuona Ngai akiumba Nuhu ri na andu acio mamurigicĩirie ri ni avangite ngumomba no ngureka maikare ni makangurana aya magakuona mai we ni ureciria Ngai atumbite ni undu woguo highly doubt ndigwiciria ni ureciria Ngai atumbite ati tukorwo na suffering ino turi nayo muthenya wa umuthi ithuĩ ri ni ithuĩ tu provokaga Ngai you see ungirora kuma mugunda-ini wa Edeni ri Ngai enda tuture tukenete tundu tutona tugikenerera turu ndui twaikari na mathina nginya tugikenerera kanduru waigua muthuri akigana na kinguru njikanete na kinguru giki leo ni mwaka wa 30 na ndire ndakua mwathani agochwo Ngai ni anene araruta uira na thina wake ni alisa ciakwa tiria ikare nginya nyene aiti greens kiara giki ndarengirwo giki ngirongore ngo nginya kuguru ndurite uguo na ndine ndarengwo yugiteze tukinyitirwo handu nginya ni twitiagira riri uria tuonire thina now we tugiconform na mathina we ureciria niguo Ngai atumbaga tuikarage umuthi hau niho turi atiriri no thoragio ri ungi turutanaga ku where are all these problems between God and man obere no ri Moenio erirwari matuko na gyokora
wanaromo na kiona kamukwa agakora gathietanya gaire wanaromo na kiona kamukwa agakora gathietanya gaire tutiui no togathura no nitui uria totagathura tutiui no togathura no nitui uria totagathura tuire kiaro kia muvira utuhenia maeni manama tutajenga na pia tumetenga ritarere mukorerera kioro tutajenga na pia tumetenga ritarere mukorerera kioro tutiui no togathura no nitui uria totagathura tutiui no togathura no nitui uria totagathura shumanyire riko modamete kinya university digiri senyune cia maeni okiroko mukira tumetenga mato nogoroki wa waina okiroko mukira tumetenga mato nogoroki wa waina tutiui no togathura no nitui uria totagathura tutiui no togathura no nitui uria totagathura kambeni yokete bugambuga tumwetereire tumwejebira maji niko kandi risasi namba moja litarere turamura kendo niko kandi risasi namba moja litarere turamura kendo tutiui no togathura no nitui uria totagathura tutiui no togathura no nitui uria totagathura kana kugate hau atugire uguo na ti kuma na tiha ni kuma iguru nginya thi othe tui no tutagathura yes twabetegue matemo twabe twamukire matemo mathaa 11 tucokererie na kihonoko Wednesday nie njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwembo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Maofitha a ugitiri mari ngwataniro na muingi mwena wa Narok ni mathukangitie macini 17 cia gutha ciuthi cia kamari. Munini wa commissioner county ni John Gathogo riu akirutite mukana mururu kuri aria maratheremia biashara ya tumari matari na rutha. Oho ni uritie muingi kumateithiriria na ndomereri cia kuria ciuthi cirothirwo na niguo guthara andu ethi aria macingiriire. Wanyuke wa Mbugua ni aratariria. Kuringana na munini wa county commissioner ya Narok gatagati John Gathogo augite ni megutigirira ciuthi ici iria itari na marua ni cia ninwo kaimana niguo gutigirira mbeu njithi na mathii na mbere na mawira maria mekumaguna. Sisi kama serikali tumeamua kutokezea pigana na illegal gambling ili wananchi wetu waweze kuishi maisha yao vizuri, waweze kutekeleza majukumu zao za nyumbani inavyostahili. Na kuemukana aria marenda guthii na mbere na biashara eno na kuya ciari makarora ciana ciao makire ihinda riri mari micii kuona kuyangi mathia gutha ciuthi ici. Na tungetaka kupeleka ujumbe wetu kwa kila mmoja ya kwamba hatujakamilisha, bado tunakuja. Kwa hivyo kama kuna mwingine ambaye bado anafikiria kwamba ataendelea na hii biashara,
ajue kwamba tunamfuata na tutamfikia. Na kwa ya mwingi wa Narok uthie na mbere kunyitania na maafitha ake undu uria unyititwo mbaru ni John Pere uria ni afitha wa kaunti ya Narok wa kuheana marua ma biashara tauni-ini ya Narok. Pia niseme kwamba wananchi tunaomba kwamba tuungane pamoja, popote pale mnaweza kujua kwamba kuna hizi gambling machines mtujulishe, ili pia tukishirikiana na nyinyi tuweze kuhakikisha kwamba mji wetu na kaunti yetu ni safi kutokana na hii uchafu ya gambling machines ambazo tumeweza kujua kwamba zinaleta madhara. Kwa hivyo hii kazi inatekelezwa pamoja, hata wananchi wako ndani wale ambao tumeweza kuhusisha, ili tuhakikisha ya kwamba hii kazi inatekelezwa kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Ya uhalifu ambayo inaweza tendeka ndani ya vyumba hivyo. So nashukuru sana, nasema asanti. Tuendelee kufanya kazi pamoja, tuhakikishe mji wetu uko sawa, tuhakikishe hakuna uhalifu wowote kupitia loto na kupitia njia zingine kama za pombe. Nasema asanti, tuko pamoja. Ile ambayo imebaki tuhakikishe tumezichoma, tumezileta wote. Najua watu wengi wameepuka, wametoroka na wamefunga manyumba. So tunawakujia na tunajua mahali ziko. Pere akiongerera kuga matire marua maheanite macio thita ici. Sisi kama county government hatuna license ya hizi loto. Sisi hatupeani license. Same case to national government. Deputy County Commissioner amewaarifu ya kwamba hakuna sheria inaruhusu loto kuweko ama kuchezwa. Zile loto zimeidhinishwa tunazijua, lakini hizi za loto hatujaidhinisha kabisa kama county government. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma county ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere na kwendekithia gũthugundwo kwa mĩeke ya mawĩra nĩguo kũnina ũkĩa mũingĩ gatagatĩ-inĩ kao. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya ũthami, makiuga kũrĩ na namba nene ya raia mabũrũri ma nanja arĩa mahĩmbĩirie mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ marĩtie rĩrĩ ũmũthĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa andũ ethĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki Twainaina wa Kamũkwa. Umenye education is the future. Na magĩtũrora maũndũ ma mawĩra mahingũre tondũ thaa ici maũndũ mothe methi gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Magĩkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wao, mbeũ njĩthĩ aya mendekithĩtie bata wa gũkuruhanio makĩria harĩ ũtongoria wa bũrũri arĩ hamwe na gũthugundwo kwa mĩeke ya ũtongoria na rĩrarora mabata mao. Na theme ya mwaka ũyũ nĩ different context common aspiration, atĩ kuga anake ona maumĩte kuma kwĩ tribe different, arĩa atongu na arĩa matarĩ atongu, atĩ ithuothe no tuke hamwe na tuthondeke bũrũri hatarĩ kĩndũ kĩũru. Kwanza ũyũ horo wa gũkaga kũheanaga mbeca, like andũ mambe mamenye bandũ acagũranaga nĩkĩ, tondũ ndũe makĩingĩra hau we nĩ ũraingĩra ũramenya ũrathiĩ gwĩka atĩa. Tũtigakoragwo na expectation atĩ moka gũkũ ithuĩ nĩ matũmenyerire mokaga magatũnengera mbeca, tondũ obviously tarĩ mũndũ nĩ oka akũnengera ngiri ĩmwe, we nĩoĩ agatuĩka MP, no we ndũĩ ũyũ ũgatuĩka kĩ. Koguo youth nĩ yumĩrĩtie na njĩra nene mũno, makambia gwĩtũma mawĩra-inĩ. Ona kũrĩ ũguo no magwetete moritũ ma wagi wa mĩeke ya mawĩra, makĩendekithia rĩrĩ thirikari ĩrarongoreria kĩroto gĩa bũrũri mbere ya mwaka wa 2026 mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra ĩkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia. Especially Burundi no njuge nĩ maratũhatĩka tondũ nĩ ũrakora on the other hand nĩ marathũkia biacara, nĩ ũrakora nĩ marathiĩ makendia raithi gũkĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Customer ũcio gũthiĩ kũrĩa niĩ andige thiĩ kũrĩa tondũ harĩa nĩ arenderio raithi. Arĩ na mũciĩ wotu ginotana Inooro FM kuma Ndagũrĩti mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugĩcũa-cũa. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa, Inoro FM. Thai ya hwainĩ yakinya. Mũtimũĩ ena kiremba mũramũmenyithia rĩu na rasta akĩhikia Daina mwana wa Kenan. So nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe. Bas, jeshi ya kĩrĩra na mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Wawerimu na Karwĩmbo Mũkũrinũ mambĩrĩria ndereti cia hwainĩ. Kiro no raihu rĩ nĩ ũtĩtaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ wana mutha na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera o mũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩe gũciara itarĩ ho. Atongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia metheng'a. Ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro. Kĩnyitanagĩre na Inoro hwainĩ tũgĩcũacũa. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi oka eni oyo ikarira kahiga gaka tuikaragĩra ndi haha thiomo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Saũlũ na arĩ mwaganu mari eri Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki ũrĩa mũthamaki ũyũ wamenwo nĩ Ngai na nginya Samueli erwo ndakamuoere nĩ mũrege eni no nĩ aciarĩte kĩhĩ kĩa bata mũno gĩetagwo Jonathani. Jonathani koguo ti kuga atĩ mũndũ mũru ndangĩciara kĩndũ kĩega. Ũguo ti kuga mũciari mũthĩni ndangĩciara mwana atonge. Ũgatonga nĩ atĩ andũ matũra memenete. Niĩ ndingĩmena nĩguo no njage gũthoma no ngathomithia ciana nginya thiage graduation. Hallelujah. Na hũragwo mbica na gĩkuo kĩrĩa maheagwo ĩni wĩkĩrĩte nawe ĩni ngahũrwo nyitĩte nginya certificate ĩyo yake ũguo na guoko. O nawe wakĩgraduate ndakĩgraduate hamwe na mwana. Nĩ atĩa Wadaro nĩguo nĩkĩ andũ memena kwĩmena na kwĩmena ũremena nĩkĩ? Atĩrĩ Paul ũngĩcemania na mũndũ wa mũthemba ũcio rĩ mũtware he kĩgwa. Kĩgwa rĩ kĩhandagwo harĩa haitagwo maĩ ma gĩko nĩguo no kĩgwa kĩu kĩoyaga maĩ macio ma gĩko gĩkamagarũra ũkĩrĩa kĩgwa Paul rĩ ũhimbitaga nginya wĩitagĩrĩrie ngogoyo no maĩ marĩa marerete kĩgwa kĩu rĩ nĩ maĩ ma gĩko. Maĩ marĩa mathambia indo itagwo harĩa kĩgwa-inĩ, marĩa mahũra nguo harĩa kĩgwa-inĩ, ona maĩ ma kũhũra nguo mangĩitwo nyeki-inĩ rĩ nyeki ndiagaga gũkũra. No rĩu wega wa kĩgwa rĩ nĩ atĩ o maĩ macio moru wagĩitĩrĩria rĩ nĩmo gĩtuaga mũrĩ nĩmo kĩgarũraga. Ũrenda kuga ndahũrwo na mahiga ndũgame handũ hamwe ndaga gũkua mahiga macio njoe thondeke rũgiri. Ũthondeke rũgiri kana wake mũthingi wa nyũmba. Wadaro andũ nĩ matige kwĩmena andũ matige kwĩnyarara. He hĩndĩ bũrũri ũmwe ũrĩa marigainie rĩ ithuĩ kũrĩ andũ itũra me matharau makoyaga gĩkoi magoka magaikia bũrũri ũyũ ũngĩ, makoya gĩko magaikia bũrũri ũyũ ũngĩ rũgiri-inĩ, na andũ a bũrũri ũcio rĩ makĩoya gĩko kĩu makĩrera tũtingĩcokia gĩko mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo nĩguo makĩoya gĩko kĩu rĩ magĩgĩtua thumu bataraitha makĩhanda matunda. Rĩu arĩa maikagia gĩko na aya magaikia matunda matunda marĩa marakũririe na rĩrĩ na gĩko kĩrĩa maraikĩirie yũki-inĩ rĩrĩ rĩngĩ mera nĩrĩ atĩrĩrĩ andũ a matũra matuikagĩria matunda makĩria gĩko nĩ atĩa mekaga na gĩko gĩkĩ tũtangĩka makĩrena handũ hakwa gotaga gĩko bũrũri mũgima tũkarehe haha nĩguo tũmaikĩrie tũtiuge o mũndũ gĩko kĩrĩa nakĩo rĩ athondeke itunda nakĩo
haya tondu ndungiheana kiria utari Paulu kigwa gikirio mai moru ri giatua mbogoyo ndirenda kwira muciari uyu aitha maikirio giko ri mahanda matunda muciari uyu wothe urathikiriria ri ndagathondeke ciana ciake igathina take. Yes. Na muturu cia muciari umutongu ri ndagathondeke ciana ciothe igatonga take. Yes. Kura depend uramonereria atia because you are a role model of your children. Thank you. Thank you Adaro. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ikuũ cia hi na hi mũtũrĩre-inĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ mĩrimũ na kana mĩtino nĩ ihanĩkaga rĩrĩa ũndũ ũterĩgĩrĩirwo wahanĩka wĩna mwĩgitio maũndũ nĩ mageraga ona makĩria. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirio gũgũthomithia ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩguo ũgĩe na thayũ wagĩa na insurance yaku. Nyitanĩra na Inooro FM Jumaa ĩno thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye ũrĩa ũngĩamũkĩra insurance na bata wayo nĩ ũrĩkũ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance. Prophet Elijah wa kanitha wa Elijah Foundation Ministries Ruiru ni aramanyita ũgeni mũcemanio-inĩ mũnene wa Injiri Jumamothi ya tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Jehova Ngai wa ita rĩa Isiraeli nĩ yũkĩtie mũnabii wake Elijah ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka matukũ-inĩ ma ithirĩro. Maraka 4:5 atĩrĩrĩ nĩ ngamũtũmĩra mũnabii wĩtagwo Elijah mũthenya ũcio mũnene ũtanakinya ũrĩa nĩ wa ituanda. Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũndũ wa njũragano na maũndũ ma magigi marekwo nĩkĩo mĩrimũ ta cancer, fibroid na ikuũ ikaingĩha itarĩ na gĩtũmi. Ũkaima mũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai atanageka na agwatie bũrũri witũ kĩrumi. No ũgũre tigiti wa kũingĩra kũhĩtũkĩra thimũ 0768-879-805 na mĩeke nĩ mĩnini ĩtigaire. Ni wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100 ha 70,000. Ithanga handũ ha 250 nĩ 200,000. Embakasi kuota eka handũ ha 200 nĩ 170,000. Na kuo kantafu phase 1 ũrarĩ ha 200 handũ ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. O muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa Inooro FM thaa 10 ya hwaĩ-inĩ yakinya mũtimũĩ ena kiremba mũramũmenyire rĩu ena rasta akĩhikia Daina mwana wa Kenan so nĩ mambia gũcoka rĩu kwa mamawe. Bas jeshi ya Kĩrĩra na Mwago ĩkaingĩra mĩtambo-inĩ. Jona Wawerimu na Karũimbo Mũkũrinũ mambĩrĩria ndereti cia hwaĩ-inĩ. Kiro na ũraihu rĩ nĩyo twĩtaga the BMI. He mũthuri wĩna nderu njerũ ĩ wana mutha na hena ũngĩ nake nderu rĩ cihakĩtwo hina yana mwati na gũtirĩ mwana agakũrũka makĩria ma magego merĩ. Ndũngĩcieherera o mũthĩ kũrĩ kwa ngwatanĩro rĩ ndorĩe gũciara itarĩ ho acongoragia gĩkundi kĩa rũi ena njĩra icio cia mendera ngiugo nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro kĩnyitanagĩre na Inooro hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa Shoa Tago Fantas Kirago kumba Doha Qatar Togo muciĩ Richmond Virginia USA Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston ona ngongo na ngongo Tago Joki aliye Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Magarĩndĩ njuguna na karibu maingĩ Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you.
gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca bengi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o ruciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningi no hure na betari marihi 0800720517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku mobile spares. Na ora tuenderia spares ya thimo. Karane muthugwire agakiria yenda. Na ere mukanyande kanyagire rienge. Gutire witemaga gitemeroke. Mashama kwa ndugi mahota tarobo ya macio maku. Bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meberie suma pio Riando muno na urejera gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwetia njethe kerende ndukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku
Makoragwo nĩ marĩa matagũkonie magage toro gĩciria ndeto cia andũ ũngĩtigana nacio ndũngĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjia nĩ marĩa me maku Engineer Peter Mwangi Investor Urio South Sudan Okohinyara haneta yomera tietha bara Warigwane cia kũthingataga ciene Abohinyie cia gwakutigana na mũcene Kaihoga sakasaki gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩnjia nĩ marĩa me maku Aikaria gatero Oginya gitero Gatarakwa Ginya mutarakwa Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua Aikaria gatero Oginya gitero Gatarakwa Ginya mutarakwa Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Wanja asali mtoto wa Kiambu
gokeire thina ni mururumo tatora otituka goria gokeire thina ni mururumo tatora ndukajethe aria ndirarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ kwa Siama Wega Company Limited na watambua sana ona kiona nerelione thina ndokana egokua ngoro acio magothekagĩrĩra na magakugĩra ngemi acio magothekagĩrĩra na magakugĩra ngemi ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ Pastor Ann Lawrence. Okay. Mothe nini atuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga kĩamũre tikĩo kĩa njahĩ Maina Tubros kũrĩ o gacoco kĩgumo na ũrendi acuma Etagwo Wanja Asali imera itihanaine hau hatire nganja imera ni hanaine kweli ni kuri kia njahi na kia mwere kimera ni kuri kia njahi na kia mwere ni kuri kinene gia ikwa na ni kuri kimera kinene biu gia ikwa iko ile kubwa atiriri riu thaa 11:30 guku ceceni hakuhi nawe niguo riu guthi thaa 11:30 ri ndero ngugeithie muno ni mundu gwitwo Waweru wa Umoja Serious ni akona ile indo ciakwa Waweru ndageithika muno indo ciaku ndananengera tondu na njira nengere
Riu ndinagetinda ngigithie kumwira nengere indo ciaku. Kamukombi ka muthuri mukuru. Atiriri. O kamukombi. Atiriri. Undu kuigua rugano ruu ruothe ri. Na ndirerirwo ngugeithie muno ira. No. Ni muthuri ungi witagwo Kamau. Kamau ri akoragwo ari chairman wa stage ya Limuru. Wa matatu cia Limuru. Matatu iria cingiraga kuria kiharo kia Limuru ri. Ire chairman witagwo Kamau. Ugo ndathi hau ndikarihe. Kuriha no ukuriha. Ngukiriha atia na Kamau ni ajui. Ni chairman tu. Mageria mogu ari gutikiru na sakonyi areki kiugo ke mundu ucio ndakana rihe haha athie bure ajira ngugeithie muno ndageithika muno na acoka ageithio ni mundu gwitwo John Muthoga akoragwo itura ritagwo kia Matheri amugeithia ndageithika muno fantastic jogu na bandi ngima ya Kanyoni marauga ugeithio sana no marainira Ngai no marainira baba mwega kou ni kuo guturira Kristo ndageithio ni rindi njamba ngitagwo Maina Dennis no aratungatira Ngai wega kou ni kuo guturira Kristo onendio ageithio ni rindi ni njamba ngitagwo Karanja ni aratungatira Ngai wega kou ni kuo guturira Kristo turamboeka mundi aturire Kristo amenya rindu mundu acokagira kaundu nginya mukambia kumugithia ari muthuri uga atiri amen okwahunjio kaundu amen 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 riu ri turi ihitwe na aria thutha nginya tukiambia kumugithia amen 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 nginya andu agima makiwera andu gitwa Karanja ri makoragwo kundu gwitagwo ati Karanja Uniform Shop. Okay, Karanja Uniform Shop. Makoragwo kuria gwitagwo Thogoto matuka-ini. Thogoto madukani tura ngumenya riu ikundu ngirigwo muno ne kundu ngumenya kundu ngumenya muno agithio ni njamba ingi itagwo riri Beni akoragwo nduka-ini itagwo Benin Solidarity. Makoragwo mena wholesale kuria kundu gwitagwo atiriri Ciobo riu Ciobo ni nako Ciobo ni Ciobo haria riri Ciobo ikoragwo handu hetagwo atiriri Murang'a o haria hakwi ndirona ni nyona Funda Milia ni nyona handu kibau kiorotete Ciobo itararirikana wega niha twakigeithika muno andu a Ciobo nao ni makigeithania ugo geithio muno na mageithike Ciobo ikoragwo haria Makuyu yes Makuyu na guo mwena uyu ungiri withia mithine ka mithine tethia mithine egwa tethia nguo-ini mithine ciana nyingi itio ageithio ni Recho Njenga kwatha ndageithika no ageithio ni Esther Karanja wa Kairũ arauga ugeithio hwaini mwega na amugeithia ndageithika muno mugeithĩtie nĩ weka wega makĩria rĩu rĩ twatiganĩra atiriri ũyũ nĩ ũndũ ũmwe nĩ tũikaraga ta ũrĩa Ngai we ekwenda ũrĩa ati ũrĩa kwenda tha ici ũrĩa atanyĩte ũrĩa tũmbĩte tũikare ũrĩa Ngai endaga twĩkage rĩ tiguo twĩkaga you see rĩhia rĩa mbere rĩahanĩkire kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni tondu Ngai augite atiriri muikare kuu mwe mugunda ucio na muwathage na inyuĩ rĩ mukĩnjathĩkage na nyuĩ mũnjathĩkagĩre na nĩ ndamuhe mũrĩage matunda maya mothe tigo itunda rĩrĩa rĩrĩ harĩa gatagatĩ na agĩcoka agĩkĩũmba rĩu hawa rĩu akĩũmba Gerita ndanyitaga nĩ kana hawa arĩ ho instructions cia mũndũ ũkĩheanwo to kĩherehere gĩake nĩkĩo gĩatũmire makarĩa itunda atiriri no ona makĩria rĩ ona tũkĩingĩraga ũhoro-inĩ wa kana nĩ tũikaraga ta ũrĩa Ngai atanyaga rĩ you see Ngai nĩ arĩ na ũhoti because hinya ũrĩa arĩ naguo then ngwĩciria angĩkorwo nĩ ahete hinya nyamũ cikaria rĩ see they used to speak nĩ maragia nĩ arĩ na ũhoti cio citiaragia no nĩ cia communicateaga ndũĩ no mũthĩ nyamũ nĩ communicateaga ndũ warora kagombe ũguo kona na gakarenda ndume ona he kaundu gathenge gakũraga ũkona biũ ta gakũĩ wagathenge
Rĩu athi gũkarwa kiugo kĩa mbũri ukona gathenge gakurorete ofio ta moya-ine akainamia kamutu hani na akainamia kamutu na rĩu gethegithia automato gakaniki gatoya-ine no ũyũ kari mũndũ ũrĩ incarnated. It's communication gui ya kuona ya nyure yukaga hiũrĩtie mũting'o gukenereire yene no ngũgĩire igagũkũgĩra kana ethie. That's communication. Ng'ombe ya kuona na gatorĩ ukona ya kũrora gwĩgakena ikamenya nĩ yoka kwa ũrwo mũrigo. You see atiriri, that is communication. So ni ma communicateaga. My problem is na niĩ hau noho nyona hati athire wega tondũ Ngai arĩ na hinya rĩ aregete kũhanda mũtĩ ũcio kũndũ kũngĩ nĩkĩ tondũ endago. You see ngũrani ya mũndũ kũmahandĩrĩra hau ĩ ngũrani atiriri kana tondu muti ũyũ na ndũrakĩhũthĩka ĩnĩ wĩrĩ agĩthiũtinda akĩũhana. Haya mũtikarie mũti ũyũ haya ndũkwenda tũrĩe ndũgĩtige kũhanda bwana. You know, now listen. Rĩu reke ngũbabanũrĩre ũhoro ũyũ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ rĩ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai nĩ endaga tũkũrane from the word go. Right from wrong. Iyo nĩyo yarĩ the basic understanding ya Ngai. Andũ aya no nginya makũrane wega na makũrane ũru. Nĩkĩo nĩ ngũmahe maitho nĩgetha makona na ndĩmahe matũ nĩgetha maigue na ndĩmahe meciria nĩgetha mataũre. Wanyita wega. So wataũra ũru rĩ we nĩ weka ũru, wataũra wega rĩ we nĩ weka wega. Tondũ rĩrĩ Ngai rĩ arekete ndũĩ Ngai ena hinya wa gũkwĩkĩra irio ona ũtagwathamia kanua gwĩkĩra nda no agũtũre karima haha ũiguage ũkaingĩra kĩndũ kana no kĩhũne kana ũhũne tu ona ũtekĩrĩtwo akũgirio hũte. No Ngai rĩ akũheire kanua ũrĩage nĩkĩ wĩyethagĩre irio. Ndagũcokio handũ hangĩ. We are the co-workers of God. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũteithagĩrĩria Ngai wĩra. Nĩ ithuĩ tũrutithanagia wĩra na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda mbembe cia kũrĩa rĩ generation ya mbembe rĩ igathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda spinach na matharũ rĩ generation ya spinach na matharũ rĩ igathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhanda igwa nĩgetha tuone cukari rĩ igwa itingĩhuka. Igwa icio tũrĩaga ũmũthĩ rĩ nĩcio Ngai ombĩte. Acha cithiĩte igĩciarithanagio nĩ mũndũ because we are the co-workers of God. Turutithanagia wĩra hand in hand na Ngai. Nĩ tondũ ona tuona rĩ tũrĩa tũragĩciarwo ũmũthĩ ti Ngai wakĩũmba. Ti Ngai wombire. Rĩu Ngai agatũhe ũhoti ithuĩ tũciarage ciana na ithuĩ tũgacirera nĩgetha tũgaciarwo. Otherwise no ũkorwo ũrĩ wĩra mũritũ mũno. Ngai korwo ombaga twana nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ ũguo ombire Adamu na Hawa rĩ tondũ rĩu na kangĩkĩneagwo so na rangĩtũmbaga twĩ twana ngĩũmbaga andũ agima mũndũ agathiĩ ambĩtie gatheri. So kũngĩrĩ na conflict nene mũno tũgatuĩka co-workers a Ngai. No nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke rĩ tũkaheo ngũrani tondũ rĩrĩ thwariganĩra arĩa nyeki no ndiũĩ handagwo atĩa. Njirabu ĩrĩ ya mĩtĩ mĩraihu no ndiũĩ yahandirwo nũ. So Ngai ndangĩenda atĩ nake agĩtuĩke atĩ nginya ithuĩ na nĩ atũhete ũhoti wa kũrĩma na gwetha wĩra na kũhũrana na wĩra atĩ na ithuĩ rĩ agĩtũkũrĩrie mahuti gũkũ ta njirabu atĩ tũkĩrĩage because he wants us to be the co-workers. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩire mũtĩ ũcio rĩ that is now religious not history. Iyo nĩ dini ndĩrakũhe ũhoro wayo. There are other religions ciugaga maũndũ mangĩ. Nĩ kũrĩ theory ingĩ cia history ciugaga maũndũ mangĩ. Ĩno ndamba ndakũgeria raini ya religion nĩ tũrĩcoka tũrũe na raini ya history. Atĩrĩrĩ twarĩa itunda rĩrĩa rĩ tũkĩohera tũkĩambia gũkũrana mau kĩambia gũkũrana maũndũ. No nĩ twakinyire handũ nginya tũgĩthirete ni Ngai. The first time God felt threatened na akiona biũ haiya imundu ici nĩ ndombire imundu njũgĩanga gũkĩra ũrĩa ndeciragia. It is during the Tower of Babel. Kinyumba kia Babeli nĩ gĩkoragwo kuo no nĩ kĩa kĩgũire nĩ kĩa vandalizirwo mũno but it is physically there. Ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩho no rĩu ĩtigarĩte ũmũthĩ ĩtigarĩte foundation na kũndũ gũkoragwo na tarĩ kĩdamu ũguo na mahiga ma foundation ile marĩ okuo. Hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩyo yakagwo rĩ
andu ni monete haria mangeingirira iguru na ni mangeingirire tondu we ni we Ngai ni angiakirekire magiake tu tondu ni we mathie no hoya no Ngai ni kuona onire atiri na andu aya ni makunginyira these people are coming to me akimahengecithania ke ni me magitiga kuiguana so Ngai agikorwo ari threatened ni mundu uria ombire. That means at a particular time mundu thi ngima aria mari kuo then maragia ruthiomi rumwe aria kijaruo andu othe maragia kijaruo aria mari thi hindi yo kuuri maragia ruthiomi rumwe reke riu ngurute religion ine ngurehe history na geography Tower of Babel eku thaici hari erugamite iri Iraq. It is the current Iraq today. That is now geography. History re Iraq re neo modern day Persia. Was it Persia? Yes, it was Persia. Nigethe konke mundu gwitwo mu Israeli ni uthamaki wa gi Persia nigethe katika muthamaki maria mari ngumo muno muno ucio wa mena uthamaki wa riri wa Rome wa Kiroma naguo riri wa Kiroma ri ndwakiri mwena urio ungi warorete mwena wa Italy na niguo waitikiririe ugiuka nginya Faranja one no thiete Spain very good kundu kunene muno rugombo ru actually acio ni mahotete gukonka andu aige muno Jews being one of the protectorate ya mundu gwitwo Muroma Roma ri ndo mwena ucio riu akirugamagirwo Pontius Pilate but now that one is just the other day ni thutha wa andu metagwo Alexandria aria makorirwo mahota kuhe Jews kiria kiao wiathi wao then magicoka magigitunywo ni hindi ya Pontius Pilate now that is just the other day ucio ti horo wa matuko maingi mathiru ku hindi no raigwa Tower of Babel ri gutiakire miaka mingi muno mithiru riu kuuri andu maragia ruthiomi rumwe njuguna kou no ithuĩ tutiarĩ kuo ndũgeciragia atĩ rĩu atĩ hau nĩho gĩkũyũ kĩaumire abana ũririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya Tower of Babel rĩ nĩtumĩte andũ metagwo Seth nĩtumĩte andũ magwĩtwo Arphaxad nĩtumĩte andũ magwĩtwo Enoch na Nuhu wanyita so riu hindi no ri andu acio the oiguaga tugiuka na murita wao ri gukiria mwe maciara go nginya mariana atano magathi kundu kungi tajitekeria riri tono no nduteirie uhoro wa Adamu ngurie tu tondu kaundu kau ngane gathinetie muno ona ndi toro na ndugacoe guthinio ni ndeto cia Adamu etoro ni ngugithie ringi gakirigwo hau hathirie ati ni ugutanga nyina wa irimu muno toni uri muria. Let me ask you a question, basic one. No, nginya guka mukuru ndenda gukuria atiriri Sharai aya ndakuria atiriri Adamu uyu urakugia utu ndakuria atiriri Adamu ri ciana ciao mena mutumia ucio wake tawawari ni ciana oigire aca kiria giatumire ciana ici gie ngumo ri ni uria ciekire. It doesn't necessarily mean they were the only children. No, they gave birth to many more children after that. Ini because goroini akone nginya gakuyuria atiriri if they just happened to have only 2 children maikanirie maruta akako mundu gwitwo Adamu ri ni ari na ciana ingi beside Adam and Eve acio ni othe ini uria Cain and Abel exactly akiri na ciana ingi ciari nyingi muno iria riu ageire thutha ucio tondu ni isolated. It is an isolated case of riri ni nduta wira gugu kwa inoro ri we ni bethi witu bethi wanyu ndimui ni Nyambura witu abana ni Kihara witu muno niki ni tondu riri ni athiaga handu agoka rugano-ini rwakwa that is why you know him na wanyita no bethi na nduhoecia maina na kiama no bethi witu ri ndumui ni we nyina kaka aikaraga kuraihu na wanyita
kiria gitumaga Adamu kiria gitumaga Kaini na Habili magie ngumo muno ri number 1 ni tondu wa giko kiao kiria mekire Habili arutwo igongona ri Habili aruta igongona ri oragwo ni Kaini ri andu acio nirio magiire ngumo muno tondu Kaini ni arumwo na Habili ni akua but mundu gwitwo Adamu ni ageire ciana ingi nyingi ari angana ciana 10 angana omwe is it 5 or 11 ni uri ariri muci umwe ukoragwo na ciana ukeragwo atiriri na nona pastor ri hunjagia haria kambi wikanithio wi hawita Springs ucio ri baba wakiri wanene niguke watiriri o wanene ini uyu atiriri nona wanene nona kaderera nyititwo haria ati ni ahura na ngetari bado akiri ya wanene no ya wanene o ucio cia wanene very good ciana ngumo it doesn't mean they are the only children ciana cia mundu gwitwo Adamu ri aciara mundu gwitwo Kaini niko kari gakuru ko first born ko kari ka first born agiciara Habili nego aciara Habili ri nirio magiire mwana wetagwo Sethi Sethi no mundurume Sethi ni mundurume na riu tuguka ithui tutuike ruciaro rwa Sethi ithui twitanitio na Jesu Kristo etikia ke Kristiano ri moimite gwi Sethi okay. Yes okay mundu gwitwo Elisel ari okuo ni muru wa Adamu na Hawa no mundurume bado ini kwari mundu ungi wetagwo Suri kwari Shumiero kwari Burabal kwari Naat kwari Maza kwari Sama kwari Adha kwari Anath na Azura acio niwe asinya kenda Adamu na Hawa they had 9 sons no uyo atas Mario na kairitu kamwe getagwo Azura kairitu gakagetagwo Azura ri kaundo koge gucoka kahikio ni anake acio ni ari na kairitu kage getagwo Awani ni na Awani na niko kahikirio ni Kaini na Kaini niwe mundu wa mbere gwaka city Awani na Kaini kiria kiamuragire ni higa Kaini ekire ogwo agia kanyumba ri my sister Awani come here the first born na last born no ciana 10 no mweri first born na last born no makoma matiganite na ruhiri rwa miaka ona mangikirigano do you know ndikwira gatari no mwaka mangitigana na at least like 20 years nie my sister wita wa Ngoi say 15 my sister wita wa Ngoi ri ni mukuru kungira o ati nie ndecire oka gwitu ndecire ni mutimia ukire gucerera mukuruku ito ni maigana ine nginya kirugamo miaka ni maana ine mwikire wa maundu riu ndaugaga wa Ngoi witu ri ni mutimia ukire kurimithia mukuru na ni okire na twana wena gukuria tiriri Awani my little sister as your eldest brother ningwenda tugake nawe munji mukuu Kaini yagiria atiriri niko kamundu ka mbere gwa kasete kari gatongu Kaini ona kono karumirwo na Kaini ndarumirwo ati gerumi kiuru nderirwo thio gakuika na ki no kwirwerirwo guturo ruraga thi so he was just wandering in the world riu ri Kaini agethi gwa kasete akiakuiga kabiru wega aya nona ari fudi ari fudi I'm going to be kanyumba gake inama kidogo going to city agikara mwena uyu wa ihiga riri ritari kabiru ihiga rikiuma iguru rikimugia twa oh my God my days are numbered ndio gutiari na medical procedures ati ni urarungwo mugongo arigwo uri oro uri thine wa riri wa ibuku ritagwo Jubilee nirio ibuku ria ndari ndari ri ibuku riria rieheririo riaheanite uhoro wa numbers ri ni Jubilee tareke njurie na tutie twaingira uhoro-ini wega tutie twaingira uhoro-ini wega turathie tugacoka ambe unjire atiriri beside Christians
na thabarĩ yao ya Sayuni rĩ ya atĩ nĩ kũmbwo andũ erĩ mombirwo mũndũrũme na mũtumia. Ĩyo nĩ theory ĩkuona scientifically ĩtagwo the creation theory. Nĩ taragĩrio nĩ history yatũgũtarie atĩrĩrĩ kihumo kia mundu mundu oimire ku kiuria gia kuria mundu oimire kiagia ri ni mwe gatagati ga theory iria cikoragwo cietagwo the evolution theory, the big bang theory, ciho ya quite a number. No ni atiriri mundu ri mundu uri utari mu Kristiano ri kihumo giake agitirecaga u ni o haha tondu riri tathikiriria ndakwira Adamu na Hawa mari na ciana cigana ihikenda na tuiritu tuiri Kaini ri akihikia u kihikia Azuri akihikia mundu gwitwo Awani nakio kihigetagwo Sethi ri gikihikia kairitu kao getagwo Azura nwanyita riu ithui turi aya a Sethi na Azura tondu Sethi niwe uguka maciare Enos nwanyita Adamu na Hawa maciara ihikenda Kaini agia ngumu muno na nikio twamenya nginya gikuo giake wanyita tuo ya Seth ari wiki tondu niwe uriuka agie na murito uyu wa guku kwa mundu gwitwo Ibrahimu. Seth niwe uriuka aume Ibrahimu akuma Ibrahimu atia Seth ri akuhikia muiritu wa uyu uretwo Azura wanyita ahikia Azura ri nake Azura na Sethi maciara kana getagwo Enosi wanyita na kana kao gagwitwo Noamu you get wega uyu Enosi ri okahikia mwari wa nyina o uyu uretwo na Noamu you get wega Noamu uyu ri maciara kana gaka karetwo Kenani so nona twaigino ayangikenda maikara oguo uguo nake mucaina ri no gukorwo okagai akoya mundu gwitwo Eliseroi kana Surie akamanyitithania nau na athana uria mathire but for this particular context yage Kristiano ri we are not interested in Elisel Suri Shumiel Brabal Nit aciothe we are not twathie na mundu mwe uretwo Sethi you get now atiriri nginyita ri boruga mesheni no gisheni Can I live on like this every day of my life? On your promises which never come true. How longer can we wait? Wait in this state. When my pants is torn, shoes worn off. All the youths are crying, feeling the pangs of hell. No food to eat, no money to spend. You know well, and I know too. The birds cannot fly on one wing. You know well, and I know too. A hungry man is a hungry man. I help you tomorrow. Yes, in this way we will both survive. Promising me this, promising me that. See, I'm not a fool who live on promises. You know well, and I know too. No birds cannot fly on one wing. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua unduire witu reke tucokie rwe mukaro
yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ningitagwo Benjamin Wangari Mombui wa Mbari Yambu Gikoyo oi mururio ni mwega uyu ni mwega wa mucio tu no tana na niguo kwiragwo atiriri twina itumi nyingi cia gucokia ngatho niguo thengia maria mothe turagerera menda magacokio na thutha tukarora mbere tutikiuga backward forward ever backward never good ni wathungwa cio koguo ni tuthie na mbere o baria moka na maitu ni mbari ya nyakeru na nyumba mo bimu yomiriri niguo ni matimo na ukira matwa nona riu ri oka ni hari undu ungi na kai ukwenda kunjura uyu na niguo ugukite wega ni ndawawona ni riri haha uraririe uhoro wa mburi ni arutwo ni mundu ndikarogire muthuri wa guku renge yokana mutumia ucio urorite yokana mutumia ucio riu uraugire mahinde namo mothe mareka atia ndirari cia mahindi nĩcira athuri marĩe nyama atumia maige ngemi na manyue njohi cia mahindi ndingiaria niho ndona haria ndĩrokĩra hau tũtigageria njaũ rĩu rĩ gĩkĩandĩka mĩano rĩu rĩ harĩ kĩũria gĩcokagĩra mũno o twaikaranga gĩgecokera kĩgiĩ rĩrĩ mbũri ĩno ya mĩruru yarĩkia kũrutwo rĩ ĩrĩagwo nyama irĩagwo nĩma nyama mburi ya mururu na ina irera nyingi muno nduko ici muno ndiramenya ni atia mburi ya mururu ndiari rugano ndi ndiyuragio ki to mburi ya mururu na arutagwo ni muthuri mutumiri tu yatahikite andu matire muiritu ari ogwo gwa itheri akoe na kana ri ithia gacoka nyumba karuta mburi yo agathinja geta andu igano na nyumba yo ndiri igongona inene mau ni mambura no gikoini nyumba ya mutumia ni akoragwo na mwarunyiro ni haria nyumba ya mutumia ucio akagwo ta kamataneti gake haria ari thiero teini aigwe ro teini haria gwikata na nigetha atumia aciarithania metwa hau nyakenywa nguru yuke kumumoera nigetha hokereha thutha kame gwita nyumba yo ri itagwo thibitari maitu muthe tapu mwanire thutha kame waite kanyumba eriku iyo thutha kame to mutumia ne gwake igwikwa atia ni undu ingiko no kume komeniario wega guitwo mai kuhatwo to ni gwake atukano ciari wake na niki athuri matako mako magathingira to mutumia ari maundu maingi make na ciana ciake no ciari wake riu mwari angisia angiohandari iuri ari ikori ego ciarirago hau mwari unyero hau nyina kagata hau amugireire hau nyina aciarire kaire tukariku gaka na koithe gati akigianda riu ithe matiage tukana ruciaro rwa nyina na rwaithe na rwake muire tu ruciaro rukara koka ne karuciaro rwake ne karurira rwake na enu arurira rwa nyina ndatukanie rurira ni ugotukana netukanurira rwa nyina na rwake tondu we gutire muire tu bate ucera nyumba eriku no nyina uciaragira ku ona muirwe ndagiciarira ku tondu muirwe na rurira mwanya no tondu mwari ni are ruciaro ni acerera Benjamin ri na kama no ri giko gikiri bitie tukana rwa nyina ni giatukana hau ni obori ya muru yukagira kiri andu ingi mataheanaga na matoi riu ri mburi no athijagirwo nyumba iyo gatagati ka murango kana nyumba thiini iroretie mutwana thiini na nikurathwo ya ni guitwa itagwo yaitwa yete kigacoka karathwo kurathwo ni rukurutu thakame yayo nigetha ite thakame yo iku itukane na nyina muiretu na muiretu ithahure thakame icio kiugo ni ithahu ni itherie na mburi yo ndigikirio ni andu angi iriagwo ni andu aria niaraniaru na tiuru na nakama ngikiria no matigikiria mekiate magego mamini mathogone mahindi ni matigira thuri wira uriku ni marume tondu undu guthahurwo ni ayakuru atumia nau na thuri na ndikario ni mugeni na ndikario ni iritu na ndikario ni ari anyina na mumiruti ito ni muiritu warutirwo ni ithe irio no athuri tu na ndikario ni mugeni mugikuyu na ndikarutwo na nja na erewe thire ugikuyu na maundu maingi mawitage kiaria haha mitambo-ini tondu tikiandikaga miatu no hau dauti
gũteithĩrĩria hanini tondũ ũcio nĩ akĩũria Benjamin William ndĩrĩ rũgano na ndĩrĩ kĩrĩra kĩingĩ na ndĩrĩ njohi cira mũingĩ wa ũndĩ umaga nakũ tondũ ĩbatiĩ gũthira ĩrĩ ona ĩriganĩre tondũ nĩ yatheria mũirĩtu na ndĩrĩ cira na ndĩrĩ kĩrĩra na ndĩrĩ kĩ nĩ tondũ mũirĩtu nake okire gũcerera nyũmba na mũthenya no nginya akiuge gaka ti gakwa ti nĩ njiarĩte nĩkĩo ndaruta mbũri ĩrĩkũ ya gũtuithania ni na mwarĩ wa na tena gũthahũra thĩna ũcio arenyu tondũ harĩa nĩ nyina ũciaragĩra ti mwarĩ wa tondũ agĩciarire hau niĩ karinda akĩmũhirĩte ihu ũcio nĩ mũthuri ti Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbare ya Mbu ĩndĩ nĩ ndĩ kamũica mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũndũire ũcio witũ ũrakinyia thinacara tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ good evening Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri wa atwarithia ngari na athii barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu na nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkua mĩoyo ya aingĩ. Mũnini wa Commissioner Fred Ayeko nĩwe ũheanirie ũhoro ũyũ thutha wa kũgomana na andũ a bamĩrĩ cia andũ 9 harĩ 10 arĩa merĩgaga gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena ũcio. Ũkĩrĩguo arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makiuna mawatho ma bara Toria Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Munini wa County Commissioner thĩinĩ wa kaunti ya Mũirathĩro nĩwe Fred Ayeko nĩugĩte ndereba wa ngari ya mĩrigo ĩrĩa yakorirwo ĩkĩringa tukutuku na kũraga andũ 10 kũrĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa kanana no athiĩte na mbere na kũbingĩrwo thĩinĩ wa police station ya Wang'uru. Sema kwamba tuliweza kushika driver wa hiyo lori ambaye alihusika kwa hiyo ajali ya barabara na saizi ako pale remand pale Gathingiriri na tumetuma maombi kwa Director of Public Prosecution ili ya kwamba atupatie mwongozo jinsi ambavyo mashtaka yatazidi kuendelea. Munini wa County Commissioner niugite mbuto ya borithi ikoretwo ri thiini wa barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kuona matereba nĩ makorwo magĩtwara ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o vamwe na gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Kishia wananchi wetu ya kwamba tutazidi kuweka traffic officers wetu kwa hizo barabara zote kuhakikisha kwamba tuko na usalama wa kutosha katika hizo barabara, lakini pia kuwaomba wale wote ambao wanatumia hizo barabara wawe waangalifu zaidi, kuhakikisha kwamba wanaendesha gari zao katika njia ambayo inafaa, magari zao pia ziwe katika hali ambayo inatakiwa na National Transport Authority. Korirwo akigweta mugambo marĩ na mũmbunge wa Mwea Mary Maingi na ũrĩa akorirwo agĩcemania na andũ a nyũmba cia andũ 9 marĩa makorirwo magĩkuĩrwo kũrĩa akorirwo akĩbaba o mũndũ ciringi 1,100 iria ugire igũtũmanĩtwo nĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki. Tutiana bota kumabekire ndabeto ni Deputy President ũmũthĩ nukio ngũkĩte kumamiti nĩketha ndĩmabe support ya kumako Deputy President ni ndaveto ogirigana igana cia family icio 9 na tondu ndi mundu wa kuvingire ko na Deputy President na President ni mavingagire kori nikyo ngukite kuba kiuga thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩthondeka barabara ĩno nĩgetha gũtigakorwo gũkĩoneka mũtino torĩa rakorirwo kĩonekana gũkũ andũ a nyũmba ici magĩcokia ngatho na njĩra nene. Twaritie na Kenha no ngirora barabara yo kuma mwena wa Makutano ni ukite ikirikapetagwo no bau batikinyereirwo kana bau batiri barathondekwo wega na ndaria na Kenha engineers maranjirire bandu bagwikira bumps ici nene megwikira indo mareta rubble strips ni undu wa gutim speed all the way kuma nice digital area ginya red soil ni megwikira rubble strips. I have promised that I'm going to follow up on their insurance claims that the claimants don't lose their money. Ginya mweheshimiwa atwira nondu wa ginya wakiri ala mekweyumiria mafeki ni akurugamirira undu ucio nigatho tuke wa gukinyanira. Ngiriboti Noro FM kuma gicigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũrirukia wa federa ya hitaitano ya gĩturwa kĩa upresident na kĩama kĩa Jubilee Dagitari Fred Matiang'i rĩu arauga ena ũmate nĩ harĩrĩirie kũigana gũtongoria bũrũri ũyũ.
kwaragia mwena wa Kareti Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma David Kiarie Toro ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩu Joshua Toro. Matiang'i akiuga ũruti wake wa wĩra nĩ ũramwarĩrĩria rĩrĩa anatungata bũrũri-inĩ gwata nja ya bũrũri. I like your sermon. You said here that we serve the Lord now, not when we are old, you can't read things. Me, I've already answered that call. I want to serve now. And you said that God wants us to give him the best, not the least, and not the last. Bishop, I have already answered that. I have finalized the business of this world, including working for the World Bank. What is now left is to give my country, Kenya, the best, not the least and not the last. Frankly, I don't even know as I stand here whether this is the Lord's time. All I'm doing myself, and I can say this before you, I am submitting myself to the will of God, and I ask you for your prayers. Na atongoria ngũrani rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley mathiĩte na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩka ũru nĩ ateti kuharagania thayũ wa mũingĩ, na wateti morĩtio mekĩrĩre kwaga kũruta ndũmĩrĩri cia gũthogotha thayũ wa mũingĩ makĩria mahinda-inĩ maya ma mwerekera wa ithurano nene. Nĩ Salome Mũrugi ũratarĩria. Matongoretio na mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei maugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ mbeũ njĩthĩ magunĩkaga nakĩo thutha wa gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no maige thayũ na meingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa mangĩhota kũmateithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre yao. Kuna kitu inaitwa kunism. Kunism ambayo nafikiri watu hatujui kama wanalipwa, kama wanachochewa ili kuingilia viongozi wengine. Vijana wetu tafadhali tuachane na mambo haya. Rohindi iyo mathiĩte na mbere kũria ateti a mĩahũ yothe gwĩthema kũruta mĩario ya ũcogeri ĩrĩa yahota gũtwarĩra gũtumũka kwa ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na handũ hake makamauria meyethere kura na njĩra ya thayũ. Ningeomba ya kwamba pot UTA government na vile pia opposition ya kwamba kitu ambayo itajenga nchi ni kuuza sera ambaye mnataka kufanya katika nchi yetu ya Kenya. Sababu Kenya tunajua mambo ilitendeka 2007 mpaka 2008. Vile speech iliendelea ileta hasara mingi badala ya maendeleo mfanyie rais siasa ambayo kwamba ni siasa nzuri, na pia vile opposition wakati mnapofanya siasa mfanye siasa ya kuomba kura kwa njia ya amani. Imekuwa makanisa sasa hivi yanavamiwa, watu wanaingiliwa ndani ya makanisa. Sehemu kama ile ni sehemu ya watu wanafanya ibada yao kwa imani yao wanayoiamini. Leo kuna makundi yanaingia makanisani yanaweza kuwapiga watu. Kirifotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday. Shua. No one not time, you know, going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tukishua. Love you. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana mwetu Inoro nekuo moshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ngorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya utambia wa hinya wa thitima guku bururi-ini ni Kenya Power ni irutite mukana wa wongerereku wa uciarithia wa hinya wa kuhuthika kuhitukira miruri ya riua na ruhuho, ikiuga ikinya riu ria ya guthingithia gikabu kia bururi kia uciarithia wa thitima. Kuringana na afitha murugamiriri wa Kenya Power niwe Joseph Siro, augite ona thenge ya riua na ruhuho gukorwo kuo kwa uingi, wihoki wacio ta ihumo cia uciarithia wa hinya wa thitima waya kuhotomia ikinya ria bururi gukorwo na hinya wa kuhuthika wa kwihokeka makiria kumana na ucenjia wa riera mahinda kwa mahinda. Beauty of baseload is that you are guaranteed. Like if we know we require 2300 tomorrow at this particular time and you have baseload generation, you are actually able to produce that much. Siror akinyiriria bata wa uigananu wa ihumo cia uciarithia wa thitima gutigirira ona riria kihumo kimwe gia thingitha bururi ndunagumirwo ni mathogora ma iguru ma thitima kana wagi wacio. Is when we look at the quantum of solar and wind, it needs to be regulated, and that is why we are saying you should not accelerate at the point we are in when it's already 20%. It should not be like we are worsening that percentage. As we do more baseload, as we increase, then of course the percentage is going to drop. What we are just saying is that maintain a balance, increase this baseload generation, then you can allow this quantum of solar. Ngorono ya Wonjoria. Nao arimi a macani kaunti-ini ya Meru ni marutite mukana wa kugomera utui wa macani wona thirikari yathie na mbere na kumarenga igoti riria rigathikitwo thuguri-ini ya cai ria thendi 80. Arimi acio maugite thirikari ikoretwo ikihatika a Kenya a gikiro gia thi na magoti maingi, undu uria maugite waya guthinikania urimi wa cai na uria makoretwo mehokete ta imathiro riao. Hatuweza sema macani atuchuni. We are the producers. Hii macani mekuta ikiwa na shinda kutoka kwa wazazi. I think hawa watu we can organize na tuseme si tutachuna macani hata kama ni 3 months. Serikali iko imetuahidi factories wanatusaidia na mambo ya value addition. Ile pesa tunaleta kinchi yetu hapa ni mingi. Tunataka mkulima pia asaidiwe kama vile wakahawa wanasaidiwa, maziwa wanasaidiwa, pia wamenyachia asaidiwe. Hii code ya 0.8 tunaambiwa 50% inaenda kupelekewa wale chai yao haitakuwa mzuri na percentage yao ya bonus ni ya chini. Serikali iangalie kama ni stabilization, hiyo pesa iletwe pande zote. Serikali iondoe taxes, ipunguze, itoe hii kondi imetuletea, kwa sababu hao wakulima wanaenda kushindwa na maneno ya kulima majani ya chai kama mtaendelea namna hii, ama itoe kabisa, kwa sababu sasa tunaumia. Ngorono ya Wonjoria ni muthia wa maria tugukuhariirie hwaini uyu metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no wona kia tatere no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kare gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo gukire kirawe ngothi kurura kuhurana no
kia icembe kurungara kioyoyo kia mayo therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karito wa David na nie Simon Kamode ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe. biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra itiganĩte. Murega kirwo darega yakehetwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200,000 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ugima wa mwiri muthikiriria ni ndakunyita ugeni na ndakwamukira na gitio kinene muno makiria series ino tuthite na mbere nayo yigimenye na uhoro wigi mirimo ya higo kiumia giki turarora uhoro wigi dialysis na arwaru aria mabatie gwiko dialysis ni turerirwo nia no ru muthenya umuthe ni ngwenda turubu yatirire ni kuri arwaru mathia makero we gubatara dialysis maita mere o kiumia uyu ngirita rimwe Sara mukirora ni atia hitaringi muhotaga kumenya uyu eguka maita mere. What determines the times of dialysis of patient per week? Kioria kiega kiu arwaru ni amethemba mingi aria maroka kure Reno unit na tugaga tuheanaga care twitaga individualized care kana personalized care. Waboi woka tukagutreat wewe waboi nie de Sara Jerry wa muturi na makao guode gatrito o guode tutikuhanania o mumore tutuge ni undu general we woka ne tukwenda kumenya atiriri niki giatumire higo yaku irehe thina kana fero na gitumi kiuri ne tuhotete gugisort kana were ithimi ciaku ri ne twamba ku muno the first determinant ni riri githimi kia higo tugitaga kidney function test kana andu ni magicio cietaga UECs, that is urea electrolyte and creatinine. Wathi mo githimi kiu ne turoraga level ya urea niki level ya urea ya creatinine niki riu kuringana kwina mweme level ya iguru muno ya urea na creatinine kwina angi almost normal koguo ri uria wina urea na creatinine siguru muno ka githimi kiu kia beta high re neto mwikiraga maita mere kana maita matatu ina wika na uria wina almost normal githimi kia kidney function test re neto mwikiraga ona rita rimwe tu thiini wa wiki agoka tukamwika dialysis na tugathie na mbere tukithimaga kana tugitaga evaluation tukona atiriri uria arathie ara respond to dialysis tugeka test icio na undu ungi kana murwaru kriteria ngene atiriri murwaru uyu witu ri ne arathuguma ne ara pass urine kwina arwaru makinyete ati ndangihota ku pass urine kana guthuguma even a drop of urine. Murwaru ucio no imagine wa boy agikorwo ndarathuguma even a drop in 24 hours ri mai macio kuria magithire kugo ore tukwenda gwika ni atiriri uti ni murwaru uria tumetaga anuric patient aria ni arwaru aria twikaga dialysis maita matatu ina week no murwaru at least we urahota guthondeka tumathugumo tuigana no ko ti maingire no maybe 400 kana 500 in 24 hours ri
nä tå mwä kaga dialysis maita merä koguo gå thuguma nä determinant muno na nä kä o å rona na arwaru aya matarathuguma no tå maadvisaga muno nginya å horo-inä wa kä rä a maranyua tå mä taga fluid management nä ndagiririo kå nyua maĩ yes ä yo nä yo tå mä taga fluid management na fluid restriction tå kama advice kamera atä rä rä mwä tä kä re tå mwä re atä rä rä å nyue mathuguma maku twakwä ra å nyue mathugumo atä a wambåi twaiga atä rä na nä kä o ndä rekera kä rä a å raruta rä å gathima in 24 hours wathima mathugumo waruta maigana okorwo waruta 500 in 24 hours rä wagä rä irwo nä kå nyua 1,000 tondå å kuongerera 500 igå rå okorwo waruta mathugumo ma 300 in 24 hours rĩ wagĩrĩirwo nĩ kuongerera 500 tu igũrũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua 800 na ndũgakorwo na thĩna wa maĩ gũtigwo thĩinĩ wa mahũri kana kĩrĩa does it mean rũ nĩ andũ mũhea nginya akorwo kĩrĩa arathuguma agathima yes ũhoro wa mbere tũmathomithagia kũrĩa indino unit kana clinic-inĩ rĩ tũmathomithagia atĩrĩrĩ no mũhaka twambe tũthime kĩrĩa ũranyua na kĩrĩa ũraruta na njĩra ya mathugumo nĩgetha tũdetermine tukwire kiria personally we uri nyuaga in 24 hours nigetha tukambiriane na thina uyu wa riri wa kuiba tondu ndurahota kuruta mathigo ciaku cirahota guikia mai maria nja uria kwagirirwo rucio ri nitugathi na mbere na kurora uhoro wigi management ya riri kiria murwaru wa dialysis afati kuria kunyua na maundu macio ramakania uguo nitukarora ugima mwega wa mwiri nginya uyu wa higo citu ni kirathimo uthikiriria itonga ingihota kugura ugima mwega wa mwiri gutirio na mathibitari maitonga magiakitwo bururi-ini ona kana thiini wa bururi uyu kana thino yothe tu ya mwathani bye bye ugima wa mwiri aikari a gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Karikia koina moyo kare daikarire ukejera ni mwakenia nyoini wakwa mugeni mero ekiuga twenderia ithuothe atokera kira tugicenjania namba noene watucereirie ngoro agikwenda namba yaku ndacivire ani wakuruga anikayo tarina tondu andiri oguo indite ngwetereire ndinenda muingi karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko wanyugo asomitero iguga wega waroka gũkĩa ninenda kũrĩire tũkĩrĩkanĩra mũthĩ wa Jumamothi nĩtũgacemania nawe Decaivia kĩgũthaitha ndũkanagĩthũkie kĩrĩko twarĩkanĩire tũcemanie thaa kenda mũgwanja na nuthu ndarĩ Decaingara na mwaka ngota wa ngũkũ ĩkene itumbĩ aikaraga ngĩkokĩra nĩ gũkũmici anĩkayo tarĩna tondũ andĩri ũguo indĩte ngwetereire ndĩnenda mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Mwana kerere tire rĩa tene we wathekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna
Ucoke muno umenye no nguige gwakwa gucurie tabisa katae nĩ werigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici tirumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici tirumi Josa wa Stars Roiro Buroti matuira gũtwara atĩa menderia biũ Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Datura gwakaga wekio kenjetho nũrĩro kenjeraga mbeca ciakui ndakaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ oigire wahũna humbĩra nda yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri Agateawe ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe DJ McGeorge in the mix. Ndumicaga ithako twathakaga nawe ono kũnogete switi ũkanogoka gĩtwĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe Joy wa Macharia nani mwingine wewe? Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri Yende muye wara Imasi uria wendagia thenga twarie Kwari sadiki igwa mũmero wania Nathiĩ kĩrabu muona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Iandi kunoka mũtĩ ũkaringa Masino nyende kuona mami wanyu Ũrĩa waciarire nyarari tawe Ũigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ Kwajata irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Iandi kunoka mũtĩ ũkaringa Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Nĩakũigwonjeraga Kĩnyua ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ Ĩmwoka njĩra ndirikane aciari Kamũthamaki nĩũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Aicia bendera wĩtagwo wa mũini Iandi kunoka mũtĩ ũkaringa Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Ũranegenia nĩkĩ na nĩwe wamuonirie Ima wĩra meraithi matarĩ thitoko no maguta na gutanũra njuĩrĩ Na nguo miniskati wo ikinyĩte o maru Kaya kaega mũno
mamoragia sema kukemo kaburi. Atiga sukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni anore ake ndigathire uirui na rugithagia bode mamona magaitaruta kayo kaega mono atemaga mwene igakorera riria kureagira nginesi na nyama ya gucinwo na kuo becaine twamuragia cema kukimwe kaburi. Niye nyumire wira tusemanie musie yule atwakimisanaga wirie itenyoko donaga twena future jega na musie kirorerwa admirable couple otukaga ngarira tamenya ngwigirorire ndigali ule kinyagukie ona ikimeria cia toro utirihitia baby itangigicokio apiro na mundu akiuragana ngai ni wanagira. Ineo misaga, toria darigo misaga. Ineo jesiragia, toria baby kwesiragia. Indiru oronene, toria runde agatoro. Kudia ni woyagira, toria ni woyagira. Oga kinya ikenero. Ketawa rogai. Asante sana baba. Wera ne wera. Inego gakea, dikoria nyedeta mudu. Gende ulia wanyingirire. Ai waire kamote maminya girekaga tendaga ndemu meikuye siria no ndigerengero ndemwaita maithori athida tukanirwo ona wira ndiarutaga ndanjuite ngenda kwimena iguthwo ni depression ihato wa macini niwe wandiheire ria kugita o warungai akijethera kapito ngianjia kabiashara. Ineo misaga, toria baby go misaga. Ineo jesiragia, toria dari kwesiragia. Indiru oronene, toria runde agakoro. Kuria ni woyagira, toria ni woyagira. Oga kinya ikenero. Wamboi wambos, salimika sana. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Riu thinacara hwaini hitukitie ndeka 32 guku ceceni hakuhi nawe. Karibu tena. Giki nikio githaa kia muico gia tabarira ya shwa katigwo hau ni uhoro wa ma ndo uri uhoro wa mari. East Africa Revival Fellowship Kenya ni maramunyita ugeni thiini wa kigomano kana kiungano kinene kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026. Anyita hau ndanyita horo kigomano giki kiri kuria Uhuru Park guku Nairobi. Ukwenda njokere hau chokera ringi ni atiriri East Africa Revival Fellowship Kenya ni maranyita ugeni Kristiano thiini wa kigomano kira kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026. Yes. Kiu kiri kuria Uhuru Park guku Nairobi. Maruga atiri kiungano giki kiharirio ni makanitha matiganite kurutia PCA, AIC, Methodist, Catholic Diocese ya guku Nairobi na makanitha mangi maingi. Kigomano giki gigakorwo gikiambiriria tariki 8 mweri uyu. Kiambiririe tariki 8 mweri uyu na giguthie na mbere nginya tariki 16 mweri uyu, na guo tariki 15 mweri uyu gugakorwo kwina mucemanio munene wa kuhunjia na mahoya na kugoca muthenya mugima. Ni uhoro gakorwo githie na mbere kuria gwetagwo Uhuru Park. Yes. Theme ni ibuku ria Genesis ni rio kiambiriria 3 verse 9. Ni undu wa uhoro makiria turandika email kuhitukira Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. East Africa Revival Fellowship Kenya tukute
ndendeleza Yesu turuguga tukutendeleza ni kuga ritwa ria biu risaundaga taĩ kwaga guthoma acha tukutendeleza no to kiugo gĩa gũthathaia oh is it aya risaundaga tarĩ mũndũ igwĩka akiuga tukutendeleza akigwĩka tarĩ kĩrĩa taroiga kaũndũ tatarĩ mũthomu gũkĩrĩ nginya rwĩmbo rũinagwo ũguo tukutendeleza Yesu no ngĩhonoka hana kũrikagĩra mũndũ akĩndora ngĩina kana ngĩhoya ngamũrora ũru thuri angĩ matigaga kũbia nja mahandĩrĩire kamũkwanjũ-inĩ kũbia gandũ mathandũkũ kana kagoni bara o gatirĩ rũgĩrĩ rũnene rũgĩrĩ nĩkĩ rutumagĩra kamwĩyuno wĩna gakũbia ka ngirini na mũkwanjũ ũkonjetwo kandĩkĩtwo ng'ombe ona kanitha harĩa thutha ũhana kũigaga mũkwanjũ hau arabu rĩu ũinage atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩina wega atĩrĩrĩ nĩ tũgũkũgoca Yesu Yesu gatũrũmeka Ngai ithakame yaku no iguo andũ marikĩire ĩtheragia mehia we ũhana kũina atĩrĩrĩ rĩu wĩ mũkũrũ na wĩna kĩbĩci netaga akagoca Wĩgu athuri acio makorwo harĩa thutha kana inyuĩ mũrĩ thutha rĩ wĩgu mũthuri nagoca no harĩa hakuhĩ na mũtungati na ndatĩraga kanitha netaga gekaga ngĩinarĩ ngeka atĩ ndona mũndũ akĩndora ngamũrora ũru kana ngĩhoya rũrĩa rwamanagĩrwo inagwo atĩa nĩ bandi ĩrĩa ĩtagwo managĩ ũtheri mwega wa Jesũ amare ketengara ndakona mũthuri ũcio A20 ndona ũndorete ngatiga kũina nyambe tũrorane na ũgeka ta wa kahindĩri ngakũrora ũguo njana wara kũgiga mũriĩ kĩtĩngara aya reragethete arabu arĩa angĩ nĩ mathiagire watua kũhoywo rĩ gwatie kũhoya arabu tũrũhĩrie angĩ marahũra atĩrĩrĩ mũrĩ kĩtengara ũrahũra atĩrĩrĩ amare katagara ayande atua kũhoywo rĩ ũrĩa kũrahoywo tahoya wĩingũra ndĩretĩkia ihoya na rĩu nĩ tuoka mbere yaku nĩguo Jesũ Kristo nĩguo Mesia kũrorikĩrĩte mani Mesia afu akauga atĩrĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũrĩ maitho-inĩ ma nĩguo twĩ toho tũrĩ tũhũ tumbutumbu o ũguo ũkarĩkia atĩrĩrĩ twĩ tũhũ piu kĩndũ hatarĩ kamisa kĩndũ hatarĩ rathima ciana ici Ngai ona ithuĩ athuri akũrũ rĩrĩa waya wathuri ndĩ wika ona ithuĩ athuri akũrũ ngero atĩ ona atimia aya ngauga gwata airĩtu atĩ tũninĩre mathĩna marĩa twĩ namo nawe ũkarĩkia ta magego maya Ngai ndaheo ndagĩka ĩmwe mainohoreirio gakero
yana nginya ngano cia riri na andu maikare meiguite kwina ngari andu gukoma fofofo maikare meiguite kwena T9 itora riri mbore yakwa ndiakorire rengetwo hae kanyuo thakame arĩ warutaga ũira every Sunday alikwenda kumugweta gĩikaro gĩkĩ amu ciana ciake nĩ athikĩrĩria moma no nginya njaugire atĩrĩrĩ andũ memenyerere amu ihinda rĩrĩ thĩ iratũgũga ta mũrĩu kanona nire nyuma ko marikĩire piũ alafu agĩthiĩ harĩa mbere atanainamĩra kĩgongona-inĩ rĩ akoragwo anyitithanĩtie moko mathugua nginya harĩa mbere akĩaria nginya agĩthiĩ kwamũkĩra akinya harĩa mbere rĩ harĩ kaũndũ ainamaga gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩu kamũre hau gake gakoneka makome smart atheraga na leo aratuonaga akũraka huri tũrangige gathakara na leo makĩria ma maũndũ mothe andũ marire ciana kwĩna wakanua hũra ũmwe kanitha-inĩ rĩu rauga ũguo alafu nginya ndahithaga maũndũ acarekagia pwa nĩathiaga areketie pwa na rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ wewe treasurer tutatomboa siri ndũkũrũga nĩ ũrĩte mũhoti thikũ nyingĩ tũgũkinyĩire amba ũtige kũndua njamba nĩrutagwo igũrũ hau heriri he gakundi kanini gacocaga mũthĩ ũcio nĩgetha athiĩ agathũkie akaiga atĩrĩrĩ it has come to our attention ati ũyũ kanitha onaguo agĩthiĩ harĩ mbere guo nĩ wega mũno bwana chairman nĩkũhe mweke it has come to our attention chairman we ũyũ kanitha ũraitĩrĩra rũĩ na ndũĩ kĩhumo twatũkire kuma mũrĩmo ũrĩa wa gacigiriri hatĩrĩrĩ nderwo ngũgeithie ageithĩka nĩ mũndũ rĩu ũngĩkũra ũguo nake gokũrũ kau nĩ gacũhĩ amwĩkĩrage rĩrĩ tũkĩrĩa twatwĩngingo ndaihu twĩtagwo tũburuneki na nginya ngĩte kaburuneki rĩ kena gatai nona agacoka agekĩra rĩ mbocori kabocori rĩu cigatũngana akamĩthinĩkĩra buruneki alafu rĩ abu gakumĩte kĩrwara magũrũ gathira gũkũ Paris ya mĩthiinĩ au ona ekĩrĩte nguo icio ciothe bado gũkũ moko nĩ arauma kĩgĩmbĩ nĩ heho abu arĩ kĩndũ kĩngĩ matatigaga tũmũndũ twega kahana indathi tũmĩhuko tũngĩwona kahingo kahana kandathi biũ nginya rangi na shape mũkonaga mathaa ma kuma kanitha mũkahũta atĩrĩrĩ anderwo ngũgeithie ndageithĩka no ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Honorable Faith Wairimu Gĩtaa nimesalimika sana mami mwega aranjĩra ngũgeithie mũno arĩ o kũrĩa matũũra-inĩ ma Nyandarua aroiga atĩrĩrĩ kĩmera nĩ kĩega gĩkĩ nĩ tondũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ ithurano nĩ ũrĩkĩtie gũcoka thutha wao iria ciarĩ cia Karaũ nĩ maratiganirio kwao rĩu andũ a Karaũ rĩ na andũ a Nyandarua rĩ nĩ mamenyete andũ ao ama nĩ arĩkũ arĩa maratigirwo kũ you see gĩthurano gĩkĩ tondũ tũgakorwo haha rĩ we nĩ ũreciria andũ arĩa mathiĩte gwĩkĩra mũcina campaign nĩ magathiĩ they never set their foot there andũ arĩa ũreciria mathiaga gwĩkĩra ngotho campaign nĩ magathiĩ matikaranga andũ a Nyandarua maratigirwo ona atongoria ao that is right that is actually right so nĩ mamenye kũrera atongoria ao nĩ mamenye kũrera na kũrira na kũrira tondũ chances are very high nĩ gũgakorwo na rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo local
tukimita local king nitaka combination igacia mato coalitions local coalitions ukaigua tiri ati mami mwega tanyendia kwanyu na nito DMCA ri na ni ngwendia gwithi na kuria gwithi none yo ni very local kiria ni local coalitions we wona ndathie hindi ria ngucemania na muingiri ni ndikimeraga ati we niwe turathura nawe wathie ri ugakimeraga woka gwitu ri nawe ugakiugaga ni nie turagithura you see that is a local coalition na ndikahoteka ati na andu acio ronire na guku nja ni wao wenyewe kwa wenyewe mundu akina ngofu ri ndangira betie sawa atiriri wiri andu ati nie ni njire andu we materialism ni tina beti matiretanwo that is right so andu aku kundu gugwitwo Nyandarua ri ni makimenya atongoria no matigitwo na acio no matigitwo na no mamathurire acio no mathurire oguo riu mambiririe gwetha riri kwendana makiria na atongoria acio tondu no mangi mateithi mendane muno ma kana riu uratu ati kuri mundu ungiuma hau athiagethe uteithio say for example kwa Mwangi Kĩũnjũrĩ atondu amuonaga ku campaign ndangithie ona ndangiamukirika very good mutimia uri fatara women rep ri o mami mwega no kuo marithi that is right yauga ngugeithia hwaini mwega ndageithika muno aroiga kuria Nyandarua mokira mahinguragira Inoro ucio na ndatigaga kugo au na ithu hamenya ni kuugaga o hindi ciothe augaga bana oh yes thinacara ina ndagika 46 na niwega ngutware kwa PIMC Global Consult Limited na ni tondu PIMC Global Consult Limited no irakuririkania ati mario na buroti kuria matura-ini makundu gitagwo Gongoni Malindi buroti iria cire cia 8th of an acre buroti icio no wega tukuhutirie tukwire ati kwa ihinda ta riri cirendio ciringi 249 249,000 buroti iria cirendio cash 249,000 na ningi kiendio na installment thogora o ucio niki ni tondu rariha ciringi 50 mbeca icio ingi mukaiguithania uria ugucireha kahora kahora Gongoni ni itura ri kilomita 1 tu kuma main road itura ri hakaine na Cheshire Beach na toguo wikari hakaine na Mambrui Sand Dunes ni kundu kurakura mituki kundu ungiaka mucie wa gutura kundu ungiaka holiday cottages kundu ungihuthira no rimi ona kana hihi utue itua ringi itua ria kuga ati ukugura ucoke wetererie mathogora macenjie ugaiteka thoko ringi nyondo wa gitumi kiu we munyite ogeni kuria gwitagwo Gongoni rugurwa kambuni ya PIMC Global Consult Limited mena thimu na ni maramukira umahoyo horo makiria makwerethere magutware wone ungiona buroti iria iratwarana na uria we ukwenda ukahiuha kumehuria ukumahurira kuhitukira 0140 99 99 10 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited, you trusted property partner. Si hapo ni ukweli kabisa na tondu mau mothe meguthie na mbere ri guhutiria ringi cia kindu gigwitwo East African Revival Fellowship. Oh yes. Na ni tondu acio nio marakunyita ogeni we mu Kristiano thini wa kigomano kinene muno kiretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Mission 2026. Kigomano giki gikoretwo gigithie na mbere kuria Uhuru Park guku Nairobi na kigomano giki kiambiririo tariki 8 na gitanyetwo guthie na mbere kwa ihinda ria thiku ingeinya nginya tariki 16 mweri uyu turi. Kigomano giki gibangitwo ni kanitha wa PCA, kanitha wa AIC, o kanitha wa Methodist, ona ningi kanitha wa Gikatoliki Archdiocese of Nairobi. Ni wega tugikuhutirie tukwire ati tariki 15 ni gugakorwo kwina uhoro munene muno ni tondu niguo gugakorwo kwina kigomano kia mahunjio undu mwe na mahoya ona ningi kugoca ni muthenya mugima kuria Uhuru Park hindi no yothe ukinyitwo ugeni thini wa kigomano giki. Thimi ya kigomano giki ni ibuku ria Genesis 3:9 na ni undu wa uhoro makiria turandika email kuhitukira Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. East African Revival Fellowship, Kenya, tukutendereza Yesu. Ali ndagika iria itigaire ni ndagika kenda tu na 11 ndagika 11 itigaire mbere ya tuiguite mohoro ma thae mwaini thini wa ndagika 11 ri ndero ngugeithie muno
nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjirũ wa Karũri. Nĩndageithĩka mũno Wanjirũ wa Karũri. Arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ mwega wa Denmark. Arĩ Denmark. Bwana. Denmark. Asema nkusabahi kweli kweli. Umesabahika. Asema jioni njema kwa area. Na tondũ egũkũgeithia ũguo rĩ. Ũgeithĩke ngeithi ingĩ bwana. Cia mũthuri wĩtagwo Gĩcũkĩ wa Mũgambi. Gĩcũkĩ wa Mũgambi ndĩwe nĩ wa kũrĩa gwitũ nake. Nĩ wanamũkorerera mũmbunge. By the way nĩwe warĩ mũmbunge witũ. Nĩwe wambire gwĩka atĩrĩrĩ. Ngwĩciria hatirĩ mũndũ ũngĩ Kĩbakĩ niĩ ndonire akiuga kĩhana ta endosi mũndũ. Nĩwonire ndionire. Uno warĩ deputy, no warĩ vice wa Kĩbakĩ, nĩ wa Malwa, kijana wa Malwa. Kijana. Then agĩcoka makĩruta wĩra na nĩ Mudi. Mudi Awori. Mudi Awori. Magĩcoka makĩruta na Kalonzo. Kalonzo. The last one. The last face mari na Kalonzo. Marutire na Kalonzo. Nĩwe warĩ the last vice president. Wasn't he? Yes. Nĩ tondũ kuma hau nĩ deputy ciagĩũkire rĩu. Na ndionete mũndũ ũngĩ ndonete agĩfrontwo nĩ Kĩbakĩ. Tiga Gĩcũkĩ Mũgambi. Rĩu Gĩcũkĩ rĩ. Anakuaga wa kwetu kule Uthaya. Nĩ mũthuri wa kũrĩa Uthaya na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa governor. Aya nĩ ararũgama governor. Ya kũrĩa Rware. No Uthaya gũtirĩ anga mũndũ ũngĩ ũrĩ wagerereria. Kũrĩ mũndũ ũngĩ anga gũtirĩ. Ti mũndũ ũngĩ ũrĩ wagerereria kĩa governor. Tatigata kũgerereria nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ. Kwa ndagĩka teno rĩu ũguo tũraranĩria rĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Kahiga Oima. Gĩcũkĩ wa Mũgambi rĩ. Ahota gũcokia Rware no atokobatia Rware o kũndũ kũnene. Na nĩwe ndĩrona tarĩ o beti ĩrĩa njega mũno ĩkũu kwandagi azofu na gwaitu rĩu rĩ rĩu nĩ hakĩrĩ na mũthuri ithuĩ tũrahana ta tũngĩkoma mwena ũcio harĩ na ndũgũ ĩngĩ mani na kaũndũ ĩrĩraga tigana ũhoro ũcio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto nĩ arugũrĩtie ndereti ya kĩbũrũri ĩgiĩ kũmba kĩoneki kĩa mwaka wa 2060. Maobitha a borithi marĩrũgamagio wĩra orĩo mohwo. Okay. Hau nĩ ngũcokera. Maobitha a borithi marĩrũgamagio wĩra orĩo kũngĩkinya atĩ ohwo nĩ makwĩra thero muoho angĩkwĩra thero rĩ borithi rĩbutagwo hau hĩndĩ ĩyo. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩa ũnyihu wa mbura ũhotometie bũthi wa irio na makĩria mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo na nĩ tũkũmathikĩrĩria wega wona ciahanda wega Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithia nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice. Nice na Nice Extra.
mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugita namo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Ehi ni oya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itandra na ithu orucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Na riu tugucokio ringi gwa PIMC Global Consult Limited endia buroti iria ciekuria kundu gugwitwo Ngoni Malindi o kilomita 1 tukuma highway na toguo wika hakuhi na Cheshire Beach udumwe na Mambrui Sand Dunes. Ni maramukira namba cia thimu niguo makwenderie buroti 249 iria marakwenderia e-cash ona kana na installments. Mahurire thimu 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Terere no ndungi no tutingikirigana ni gucokeria muthikiriria ngatho muno ni undu wa uguo tugitwaranite kuma riria tukire. Ngai akurathime muno atukinyaniria turi oha muthenya wa rucio na ndagitari oneho njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kuyangira. Have a good evening. Na ni njuguna hawa irimo gera mahinda mega. Bye bye. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na Inoro FM ngihoka ni watidia wega nie njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ni ithaa ria gucenia thuguri na muthenya wa muthi ngwenda tuciumbure kumbura na ndiraria uhoro wa ndege na twarie uhoro wa kindu gigwitwa aviation industry thiini wa bururi wa Kenya tondu hindi ria yothe twakorwo twiciria uhoro ucio twiciragia ndege yo yenyewe tugeciria wendia wa matigiti na tugakorwo tugiciria uhoro wa andu aria megugikuo no ni wega tugakorwo tugitaukwo biacara ino na warie undu uria ubataire gukorwo ugituma mecira maitu makahinguka na tukonaga mieke iria eku igatiga kuyoyagirwo ni andu akuma nja ya bururi. Kwa ihinda riri Kenya ina mubango mwanduku wa gukorwo makihuthira ciringi bilioni 154 na makiria nigetha matigirire kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta International Airport ni giatuika to kiharo kia ndege no ni handu hangikorwo andu makirutira wira na njira nene muno na muno ekuwe biacara ya gitaru giki kia East African Community. No kiuria kiria ki haha ni giki bilioni 154 cia kuthondeka weru kiharo giki ikihuthika ri mbeca icio ri ikurigia nau ni ari kwacime uko magithondeka mbeca na kwarama gwa kiwanja giki tecirio horo wa kindu gigwitwo aircraft maintenance. Taru kambuni igwitwo Jambo Jet ni irakorirwo yakorwo ikigia na ihinda ria mbere ya gukorwo ikiamukira kandarathi ya gukorwo igiteithia kambuni imwe ya kuma kuria mwena wa Ghana etagwo Africa World Airlines gukorwo magithondeka ndege ciao guku. Gitumi kinene ni kuga ati Kenya iri na uhoti wa kuhota gukorwo ikiandandura mabiacara maria mararutikira thiini wa JKIA na iharo iria ingi twi nacio ona nginyanagia maundu makirite gukorwo tu ni turamukira agendi kana ndege guka na kumba guku tondu ni tubataire kwiyuria riria irakiumbuka ri yatutigira ki angikorwo no tuhote kuoya mawira ta macio makuma kuria mwena wa Ghana na mabururi maria mangi tukorwo tugituika ni ithu turathondeka ndege ni kuga ni twambiriria gukorwo tukiheana utungata wa kindu gigwitwo technical services kuri airline ingiri thiini wa gitaru kia Africa. Turaria uhoro wa mainjinia mone mawira tukaria uhoro wa workshops nigetha tuhote gukorwo tugithomithania na ugi uria twinaguo tugatuika ni twautua biacara. Tecirio uhoro wa kindu gigwitwo cargo. Jomo Kenyatta International Airport ni uikaine ati ni gateway ya guteithiriria uhoro-ini wigie import export na mirigo iria ingikorwo ikihituka. No mweke uyu ni ukoragwo utamburukitio kuri andu angi aingi muno. Aya ni aria makoragwo makihehia indo kana aria makona na cold chain logistics. Aya ni aria mangiiga mirigo kana twitana githungu warehousing. Ni uhoro-ini wigie packaging, ni uhoro-ini wigie custom services, yona nginyanagia transport kugituika ni rabatara kaundu specialized. Ingi no iguaga he kikari gia kuua kimurigo githiete oguo ukaimagine ucio hihi ugukite na meri to gukire mirigo yukaga na ndege ona ngiko ni kuri na kindu igwitwo freight forwarding. Maundu maya mothe ni mweke mwega ungikorwo wikuo hari bilioni 150 ikihuthika kwararamia kiharori ni acio me thiini wa cargo industry kahinda-ini gaka na mangihota atia gutigirira ati andu wira ucio ni watherema na mahota kwandanduka gukira uria makoretwo mahana. Ona murimi wi Kenya ndakibataire
gukorwo agikena muno makiria tondu uguo ni kuga ati cargo ingituika ni ararama andu ni mekuhota gukorwo makihota kwendia indo cia thogora wa iguru na iria ikoragwo igithuka na njira na ihenya indo ta mahua mbuga matunda thamaki ina indo iria ikoragwo ikiri cia muhiriga tocio tucoke twicirie horo wa kindu gitagwo ground handling na passenger services uguo ni kuga mundu akiumagara na murigo wake ni uthiaga ukona ni wamba wa thairwo wega ungitikira ni uguthii wone ni warorerwo murigo ucio nginya mukuire nigetha utigirwo ni wathi na njira njega na hakoretwo hari na inegene ringi muno makiria ni ndege iria cikoragwo ikiri cia guku gwitu kaigwa ni mirigo ni urire na maundu ma muthemba tocio hakonekana hakiri ona mianya gukithondekwo kiharo rigithiti mati maundu maria mabataire gukorwo magigithondekwo na njira njega tucoke twicirie horo wa irio iria iriyo twicirie horo wa andu aria magithambagia na kuiga utheru twicirie horo wa security tutiecirie horo aria mena tumikawa tunini na tubiashara mararutira kuu yona aria mena ngari tau nona ngari ikoragwo cia ero cia JKIA na maundu maria mangikorwo maimanite na kaundu ta gaka ringi kungituika andu ni macerithirio kuria megukorwo magithie rona gwi mikawa iria makoragwo magitumwo rigithondekwo makiria na etuo ya riri makiria gutigirira ti gutanya ati ndege ni iria ceragirwo no ati mundu wagerera hau ni arionaga handu hega ngiuko nake akihuruke riu ni kuga atiriri o mundu akiumagara uguo ebataire gukorwo iri biashara kana agiuka kambuni ni iri rongoragiria maundu ta maya ri ni iguteithika na ciateithika ri ni cia guku kana guku turitigagirio ro mawira maria makome mahuthu ungithie kuria kungi ni uthia ugakora kwina mweke ungi wa private and executive aviation uguo ni kuga kuri andu mangienda gukorwo magikuo na njira ya kifahari kuringana hihi na urito wao wa muhuko uria ukoretwo hana gena hwaini mwega ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku na nä må ciä wo tuginotana Inoro FM gunyitio geni å rä harä hothe å rä Fidelis Wanga athomere mohoro ma Inoro hwaini ma thaa ĩmwe na no wega ndirakå ririkania atä kå rä a gwacheza kwä na maå ndå mega maku star 779 hash ndwabatara smartphone data bado kana airtime ũrathi harä å hå ragä ra thimå star 779 hash warä kia å guo å gatwarwo option 1 nä cheza box mathandå kå mana merĩ membia merĩ matirĩ hau nĩ bahati yaku bonus ndĩ nayo gũkũ no rahũthĩra ciringi 99 star 779 hash rĩu kau nĩ kuo mbia irĩ no rikane cio thina ũkure mecio thake na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856 Inoro Mogene Mutare Inoro hwaine President Ruto kuruguria ndereti ya kĩbũrũri ĩgiĩ kũmba kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 maobitha a borithi marĩrũgamagio wĩra orĩo muoho angĩkwĩra thero kanja kuga na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩa ũnyihu wa mbura ũhotometie bũthi wa irio bũrũri-inĩ na mũno makĩria mbembe. Part of the challenge we had with Vision 2030 was that it wasn't underpinned by any law. It was a mere suggestion. Any death occurring in police cells, the OB recorder, the cell sentry, and the duty officer, those officers must be interdicted immediately. Rĩu mbembe iria irahandĩtwo kũu North Rift gũtirĩ mbembe igũkũra. Koguo nĩtũgũte kĩndũ ta 35% ya mbembe iria cikoragwo nacio. Vijana wanauliwa na kosa letu ni moja. Kosa letu ni kwa sababu tulileta petition county assembly kutaka youth policy bill. Mũndũ ũcio ũramũragire tondũ nĩ aramenyekana agĩrĩire gũkorwo ambĩte kũnyitwo maũndũ macio mangĩ moke thutha tondũ mangĩaga gwĩka ũguo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kinya gwa IPOA na ndĩmerĩte nĩgetha tũthitange cira ũcio. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arugũririe ndereti ya kĩbũrũri ya kwamba mũthingi wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 akiuga kĩoneki kĩa 2030 gĩtiombĩtwo mũthingi-inĩ wa gatiba ya bũrũri. President augĩte ndereti ĩno ĩgũtongorio nĩ ataaramu kuma honge-inĩ itiganĩte akĩũria a Kenya gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana mawoni mao megiĩ ũrĩa bũrũri ũngĩtacũkia makinya mbere. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna
uratwambĩrĩria na ici. Whoever is in office, whoever the president is, they cannot sabotage our collective progress. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto arugũririe ndereti ya kĩbũrũri ya gũtirithia bũrũri ona thutha wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 akiuga kũigithio kwa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kũringana na mĩthingi ya gĩgatiba kũrĩtigagĩrĩra President ũrĩa waingĩra wathani-inĩ ndarĩtirikaga tabarĩra iria ciambĩkirwo nĩ ũrĩa warĩ mbere yake. Part of the challenge we had with Vision 2030, it wasn't underpinned by any law. It was a mere suggestion. Different administrations, they were not obligated in any way to implement the national vision. President akienda kĩoneki kĩerũ gũkorwo gĩgĩterebwo nĩ ataaramu a honge itiganĩte. We put together a multi-sectoral team. Civil society can suggest to us who they want, leaders who can lead this process. Haha agĩkinyĩrĩria mwerekera ũyũ ndũkuruhaine na ũteti wa ithurano cia mwaka ũkĩte. It is not. I want to tell them, Kenya is bigger than any election. Augĩte kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 nĩ kĩagacĩrithirie na njĩra nene wĩyathi wa bũrũri ũyũ na kũiga maitho-inĩ ma thĩ yothe ta bũrũri wĩhandĩte. And we have been given a scorecard by the Vision 2030 on the political pillar. We are at 80. We have a democratic state. Ĩndĩ harĩ ciĩgiĩ wonjoria akiuga bũrũri ndwĩhandĩte kũigana. I think of all the pillars, the economic pillar is where we have done not very well at around 50. Ateteire kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 akiuga nĩ kĩrĩkĩtie kwarĩra mũthingi wĩkũranĩire. It set out all the targets we set for ourselves on the economic pillar, on the social pillar, on the political pillar and the enablers. Ateterithĩtie kĩoneki kĩerũ na kĩrĩa arugũrĩtie ndegũkĩbatithia rĩtwa rĩa Vision 2060 no mũingĩ nĩguo ũkũhe kĩoneki kĩu rĩtwa rĩagĩrĩru. Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe anyiti itemi kuma honge-inĩ ngũrani o nginyagia atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte harĩ nĩ hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga. And my brother used to ask that question. What did Singapore do to rise 40 times that of Kenya? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja rĩu nĩ athĩte makomanda a borithi kũrũgamagia wĩra kwa ihinda maobithaa arĩa maratungata kũngĩkinya mwĩkũĩrwo nĩ akwĩra arĩ thero. Augĩte ona anene a borithi arĩa marĩandĩkaga riboti cia kũhithĩrĩra ciĩko ta ici nĩ marĩtũnganaga na guoko kwa watho. Kwaragia rĩrĩa kũgomanĩte na maobithaa nene mbũtũ-inĩ ĩno ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Thĩinĩ wa mũcemanio na makamanda a borithi bũrũri-inĩ, Inspector wa borithi Douglas Kanja orĩtie nene acio kũrũgamagia wĩra maabithaa othe arĩa marĩkoragwo ceceni-inĩ rĩrĩa kwagĩa na mwĩkũĩrwo wa kwĩra thero-inĩ arĩ hamwe na obithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire OB na arangĩri a thero. And I want to make it very, very clear. Any death occurring in police cells, the OB recorder, the cell sentry, and the duty officer, those officers must be interdicted immediately, pending investigation of whatever happened. That is something that you are the commanders on the ground and you must ensure that happens. Nĩ mwerekera ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Gilbert Masengeli arĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mwĩkũĩrwo nĩ arangĩrwo kũigana. In the recent past there have been a lot of death in our police stations. I'll not want you to tell me why, but there is something seriously wrong somewhere that has to be addressed by all costs. There have been criminals perpetuating to be protecting certain individuals. And as commanders, we've normalized it. We've seen it as if we are now reporters. We've taken over the work of the fourth estate. Oho Kanja augĩte atĩ makamanda arĩa makũremererwo nĩ kũrũa na wĩkinaĩ matũũra-inĩ marĩa marũgamĩrĩire maya gũikũrũkio ngathĩ kũrũmĩrĩra maumĩrĩra moru ma kũiga thayũ na gũkinyanĩria ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Commanders posting poor results in terms of command and control are relieved of command responsibilities. I dealt with procedurally. Let this message reach all command levels. Crime going up in your areas of responsibility. You as a commander, you'll be the first one to be questioned. And when I talk about the commander, when I talk about Rift Valley, they're all commanders in Rift Valley. That's the regional police commander, the regional AP commander, the regional CID commander. Adina mushi wotu ginatana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Riu tugukire tabarire ria tukurongoreria thiini wa taũkuhĩ-inĩ wa umuthi na thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ ĩtanyĩtwo kũrehe ngũnia milioni 1 cia mbembe nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ. Na kũringana na thirikari, ũnyihu wa mbura mwaka ũyũ nĩ ũcangĩire harĩ kũnyiha kwa irio na njĩra ya na rĩu ĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ng'aragu. Arĩmi a mbembe makoretwo magĩteta kũnyiha gwa thogora wa mbembe ũrĩa magũragĩrwo naguo ona thengia wao gũkorwo magĩkĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao. Joel Kimani wa Njuguna no ratumũrĩkĩra ici. Kũringana na minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe, thirikari ĩtacũkĩtie makinya ma kũrehe mbembe makĩria kuma nja wa bũrũri. Ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩkũrĩire maitho bũrũri. When we release for duty-free maize, it's going to come down because you get from Brazil, you get from wherever, you get from wherever. So and that's why for them it is important for them to bring now. Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbura makĩria icigo-inĩ iria ikũragia mbembe, arĩmi magĩthiĩ hathara thutha wa mbembe kwambia kũmĩra mĩgũnda-inĩ yao. Gatagatĩ-inĩ ka mĩhuko milioni 50 nginyagia milioni 60 ya kilo 90 ya mbembe nĩyo ĩrĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka. Rĩrĩ arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ magethaga mĩhuko milioni 34 nginyagia milioni 42 ya mbembe oro mwaka. Magetha maya magĩtanywo kũnyiha rĩrĩ bũrũri wĩrĩgĩrĩire kwamũkĩra mbura ya El Nino, mbura ĩrĩa ĩthũkagia mĩmera mĩingĩ mĩgũnda-inĩ. Rĩu maũndũ macio tũraria ma ng'aragu-rĩ maranyitithanio hamwe na El Nino. Kũrĩ na field crop rĩu ĩno rĩu tũrauga rĩu mbembe iria irahandĩtwo kũu North Rift gũtirĩ mbembe igũkũra, koguo nĩ tũgũte kĩndũ ta 35% ya mbembe iria cikoragwo nacio. Koguo no mwaka tu replace ici 35% rĩ no mwaka tu replace na njĩra ĩngĩ rĩkiura rĩ maũndũ ma import. Mũhuko ũmwe wa kilo 90 wa mbembe ũrauma gatagatĩ-inĩ ga ciringi 3,000 nginyagia ciringi 4,500. Ĩndĩ mathogora macio maya kwambatĩra thikũ-inĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi makĩria kuma icigo iria ikũragio mbembe kwa ũingĩ na nĩgetha tũmenye ũrĩa wagi wa mbura ũhutĩtie ũrĩmi wao na nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ tũbatiĩ gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ng'aragu kana gũgũthiĩ atĩa. Tũkĩmenyaga atĩ ona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera no rũrathĩte atĩ kwahota gũkorwo na mbura nene ya El Nino kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 ĩrĩa tũyo nayo ĩthũkangagia irio ciĩ mĩgũnda-inĩ. No nawe mũrĩmi no nyende kũmenya hihi ũhutĩtio atĩa nĩ thĩna ũcio wa ũnyihu wa mbura bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũrahotire gũkorwo ũkĩgetha irio ta ũrĩa ũgethaga mĩaka-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, na angĩkorwo ndũnakinyanĩria gĩkĩro kĩa magetha mwaka ũyũ rĩ ũratacũkia makinya marĩkũ gũkorwo ũgĩthinga ithenya rĩa irio iria ũkoragwo ũkĩgetha o kuma mũgũnda-inĩ cirĩ cia wendia kana cirĩ cia kũrĩa. Nona twarika tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na rĩrĩ mbeũ njĩthĩ megũkũngũyagĩra mũthĩ wao thĩinĩ wa thĩ. Mwena wa Mombatha mbeũ njĩthĩ arĩa mauma mambura-inĩ maya nĩ matharĩkĩirwo nĩ nyanake ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti. Tharĩko ĩno ĩhanĩkire rĩrĩa mbeũ njĩthĩ aya mekũneanaga mendekithia mao kũrĩ mbunge ya kaunti ya Mombatha, na rĩu mbeũ njĩthĩ aya maroria maobitha a borithi moere makinya arĩa matabanirie tharĩko ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Nĩ gĩthagathago gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na ateteri ihoto cia ũmũndũ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake hĩndĩ ĩrĩa mekũneanaga mateta mao ma gũcerithĩrio gwa kũhĩtũkio kwa mawatho ma mbeũ njĩthĩ nĩ mbunge ya kaunti ya Mombatha. Ateteri ihoto cia ũmũndũ na kũrĩa amwe magurarĩte hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ makimenereria spika wa bunge ya kaunti ya Mombatha nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ akuruhanĩte na tharĩkĩra ici. Vijana wanapigwa, vijana wanauliwa, na kosa letu ni moja. Kosa letu ni kwa sababu tulileta petition county assembly kutaka youth policy bill ndani ya Mombasa iweze kufanyika. Spika wa Mombasa Harub Hatri mwanzo ali-unleash masoldier wake na mabodyguard waweze kupiga kijana mmoja, akapigwa akavunjika mkono. Wahuni takriban 10 wakakuja hapa na marungu
wakaja wakapiga vijana, kijana amepigwa, nimepigwa, and all this was caught in front of camera. Oigete ni undu withoni itharikira ta ici kuhanika cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Mombasa kuria mawatho mao mabatie guthondekirwo. So sad that the county assembly that we feel is where our rights are being protected and our laws are made is where we are being attacked by goons sent by the county speaker. Mimi ni Omar Ahmed Omar kutoka Vocal Africa, ni mtu wa Coms. Nilikuwa nimesimama hapa nachukua kamera tu ya vile jamaa wanakuja. So the moment walivyokuja wakanishika, wakachukua simu yangu wakaanza kunipigia marungu. Alafu the moment wakaja wakanipokonya simu, wamenipokonya mic zangu, wamekimbia na goons walikuwa wakija, polisi wako pale. Imagine polisi wako tukiwa pale mlangoni wanatufukuza, wako polisi wa kutufukuza, lakini polisi wako na mtu anapigwa rungu hawako. Riu maroria maabitha a borithi mekina ruo kuoya makinya ma kiwatho iguru ria ria makuruhanite hindi ya tharikira ici. And we want to tell the police that Harub is a criminal, that action must be taken against him, and we are not going to sleep, we are not going to rest until huyu jamaa ashikwe. Huyu ni muhuni, huyu ni jamaa ambaye ni jambazi. He is the leader of goons in this county of Mombasa. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicoine kaunti ya Mombasa, ni ndetagwo Francis Madi. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri wa atwarithia a ngari na athii barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu na nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkua mĩoyo ya aingĩ. Mũnini wa Commissioner Fred Ayeko no heanirie ũhoro ũyũ thutha wa kũgomana na andũ a bamĩrĩ cia andũ 9 harĩ 10 arĩa merĩga gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara ĩyo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Munini wa County Commissioner thĩinĩ wa kaunti ya Mũirathĩro nĩwe Fred Ayeko nĩ ugĩte ndereba wa ngari ya mĩrigo ĩrĩa yakorirwo ĩkĩringa tukutuku na kũraga andũ 10 kũrĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa kanana no athiĩte na mbere na kũbingĩrwo thĩinĩ wa police station ya Wang'uru. Sema kwamba tuliweza kushika driver wa hiyo lori ambaye alihusika kwa hiyo ajali ya barabara na saizi ako pale remand pale Gadingiriri, na tumetuma maombi kwa Director of Public Prosecution ili ya kwamba atupatie mwongozo jinsi ambavyo mashtaka yatazidi kuendelea. Munini wa County Commissioner ni ugĩte mbũtũ ya borithi ĩkoretwo ĩrĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kuona matereba nĩ makorwo magĩtwara ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o hamwe na gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Kishia wananchi wetu ya kwamba tutazidi kuweka traffic officers wetu kwa hizo barabara zote kuhakikisha kwamba tuko na usalama wa kutosha katika hizo barabara, lakini pia kuwaomba wale wote ambao wanatumia hizo barabara wawe waangalifu zaidi, kuhakikisha kwamba wanaendesha gari zao katika njia ambayo inafaa, magari zao pia ziwe katika hali ambayo inatakiwa na National Transport Authority. Korirwo akĩgweta mũgambo marĩ na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na ũrĩa akorirwo agĩcemania na andũ a nyũmba cia andũ 9 marĩa makorirwo magĩkuĩrwo, kũrĩa akorirwo akĩbaba o mũndũ ciringi 1,100 iria ugire igũtũmanĩtwo nĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki. Tutiana bota kumabekire ndabeto ni Deputy President ũmũthĩ nukio ngũkĩte kumamiti nĩketha ndĩmabe support ya kumako Deputy President ni ndaveto ogirigana igana cia family icio 9 na tondu ndi mundu wa kuvingire ko na Deputy President na President ni mavingagire kori nikyo ngukite kwa kiuga thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩthondeka barabara ĩno nĩgetha gũtigakorwo gũkĩoneka mũtino ta ũrĩa ũrakorirwo ũkĩonekana gũkũ andũ a nyũmba ici magĩcokia ngatho na njĩra nene. Twaritie na Kenha no ngirora barabara yo kuma mwena wa Makutano ni ukite ikirikapetagwo no bau batikinyirirwo kana bau batiri barathondekwo wega na ndaria na Kenha engineers marajirire bandu bagwikira bumps ici nene megwikira indo mareta rubble strips ni undu wa gutim speed all the way kuma nice digital area ginya red soil ni megwikira rubble strips. I have promised that I'm going to follow up on their insurance claims that the claimants don't lose their money. Ginya mweheshimiwa atwira nondu wa nginya wakiri ala mekweyumiria mafeki ni akurugamirira undu ucio nigatho tuke wa gukinyanira. Ngiriboti Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Munini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte arĩ na ũma atĩ nĩ harĩrĩirie kũigana kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Kwaragia mwena wa Karĩti Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma David Kĩarie Toro ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa tene wa Kandara Joshua Toro. I like your sermon. You said here that we serve the Lord now, not when we are old, you can't read things. Me, I've already answered that call. I want to serve now.
And you said that God wants us to give him the best, not the least and not the last. Bishop, I have already answered that. I have finalized the business of this world, including working for the World Bank. What is now left is to give my country, Kenya, the best, not the least and not the last. Frankly, I don't even know as I stand here whether this is the Lord's time. All I'm doing myself, and I can say this before you, I am submitting myself to the will of God, and I ask you for your prayers. Na tulio kumuranga ni ati thiko ithano kuma riria Benson Kiriga Maina arathirwo na agikua thiini wa ceceni ya mobitha kurangira mititu ikohokoho mwena wa Kiguma Muranga. Gugikwo arathirwo ni murangiri ceceni iyo gutire mundu no muri uraikio ngono na kuma gatano ga kiumia kihituku muingi ukoretwo gitabania mirurungano kihoya kihoto gia Kiriga. Komanda wa borithi wa Kigumo akiuga uthuthuria ni urikitie kwambikwo. Kuma muhuro wa kaunti ya Muranga, mwandiki witu Joseph Wachira niwe uratariria. Itura-inĩ rĩa Kairitu kuhakana na mutito wa Gatare uria ni gicunjĩ kia mutito munene wa Aberdares. Niko turacerera family ya Benson Kiriga Maina wa ukuru wa miaka 39 uria ria muthia onekete wa gatano hwainĩ gũkũ muciĩ akigirwo ni abitha murangiri wa mutito gũgĩtuĩka athiĩte kũnengerwo kibikibi yake iria kũratuĩka yaikarĩte ceceni-inĩ ya arangiria ya kwa ihinda rĩa ciumia 3. Na akiuga Wanjiru uria muthigari nioka reke riu tuthia kandutire nduthia yakwa nie Kiriga magĩthi na muthigari na kuma hau ni ndaiguire mucinga kindu thaini cio tuku mauga my brother na ati ari na nyundo no atuaga ati thefu tukoria atiriri thefu iria atuagwo ya micingari no tuona nyundo kana banga nyingi banga wake nyi ndirathire ku ndirakora banga uria tuona naguo wi hau hau aigagirira nyundo yake irio mucii na tugikiuria ciuria nyingi muno no ndeto iria ciothe ciaheanirwo na iria twakorete kuria borithi ni Forester ndeto icio ciarĩ irrelevant. Ni undu uria thutha uyu ucungiriirie kieha na mathuguta kuma kuri aikari na family. Turakarite muno tondu itura andu aya maramurathire no maroka gwake kugira irio ni marateithanagia nginya uteithio wa kimbeca. Kiriga ni anjirire atiriri munyaka uria wiho Wanjiru ituri mbeca ciakwa ndumite na M-Pesa koguo ndina wira wa uria wothe ndirauga ria maheo wira maumite kunene magokorwo guku twina kia kingi muno iya wako aiko hai mundu mwe wa itura riria ngikioyo ri ona kende kune thirikari arwage mutitu ucio ri ni mangira iguithani no ria maroragire mundu uyu ni andu akuma kunene muno. Na riu honge cia wathani thigari cia mutitu na aikari kuma matura-ini ta Kanderendu Gitwe Ikohokoho Kimotho na matura maria mangi marigicĩirie ni magakorwo na mucemanio wa hamwe keriga kiumia giukite ceceni-inĩ ino ya Ikohokoho. Mucemanio uria wirigirirwo gukahiuhia ciande amwe aikari maraugatire mbere thigari ici cia mutitu cianakorwo ikimehitira. Edi komanda wa borithi Kigumo Hassan Bashir akiuga maafitha DCI ni moereire uhoro uyu. Actually kuna askari wa Kenya Forest Service wenye wanalinda pale. Jukumu yao haswa ni kulinda hiyo forest and they are armed. DCI officers are still doing investigation and maybe in very few days they will have completed the investigation and then we will know the truth of the matter. No atongoria thure guku Kigumo MCA Moses Mirara wa Kangari na mũmbunge wa guku Kigumo Joseph Kamau wa Munyoro makimenereria gwikururia kwa utuiria wa giko giki. No ni ndiroiga ko mundu ucio uramuragire tondu ni aramenyekana agirire gukorwo ambite kunyitwo maundu macio mangi moke thutha tondu mangiaga gwika uguo ithuĩ nĩ tuguthie kinya gwa IPOA na ndimerete nigetha tutitange cira ucio tondu tutingĩtĩkĩria andu aitu moragagwo tangi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ikohokoho Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Turekererie kuria Nyandarua kuria gikundi gia atumia kuma matura ngũrani mwena wa Kinangofu matafanĩtie mũrũrũngano mwena wa Magumu kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũkĩrĩrwo gwa atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu. Maugĩte mũteti ũmwe ũrarũgama gĩtĩ kĩu na arũmĩrĩri ake makoretwo makĩhũthĩra nenda cio kinyanĩria kũruma ateti acio atumia rĩu makĩenda mahoywo urekeri na nigetha mahote gukorwo magitwarithia kambeni ciao na thayo. Simon Nguri agitarĩria. Itũra-inĩ rĩa Magumu mũhuro wa Kinangofu nĩkuo atumia marokire gutabania mũrũrũngano wa thayo makimenereria irumi iria cikoretwo cigĩtũngio atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kinangofu makiuga matigwĩtĩkĩra atumia acio kwagĩrwo kĩene kuona marĩ na kĩhoto kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa mangĩenda. Siasa nĩ twĩkaga no nĩ tũkinyire handũ atĩ gwatuĩka siasa nĩ tetwĩki
yokire ya arume gukoneka ta mutumia mutongoria tabati gukorwe mundu thiini wa society twetikira kumira na nigetha twirani atiriri mutumia ni mutumia na ni kiumbe ta andu ari ongi na heo ugi no kinyaniru ni Ngai wa gutwika ni egutongoria ri ni tutige kunyararwo gugu ni tukwenda gukodem muno muthuri ucio na ni muthure gugu tutikuga ni ugi agite maugite ni uhoro wa kieha kuona ateti magibanganira njama cia kuhakana ndoro ithenya-ini ria kwendia cioneki ciao kuri muingi na ho magathingata atongoria a ciama cia kiuteti kumurika miario ya nyoteri iturwa aria mari na mitugo miregenyoku niguo matikanatuike a gucambithia ciama iria makarugama nacio githurano-ini kia mwaka twerekeire wa 2027 tondu mwi kiama-ini kimwe kia DCP ni ingihoya munene wa kiama His Excellency Rigathi Gachagua na Sec General Kaba Methu andu aya maririo matige gwika siasa cia irumi tutikwenda ta kiama ni gibatie kurora undu uyu wa andu aya ria ati tondu ni arume ni araigua ena hinya muno wa kuruma atumia kiama ni gibatie kurora undu ucio na kiukirire na njira nene muno atumia acio maugite atumia mangiheo mieke miigananu no makorwo muharine wa mbere gutungata muingi na gukinyaniria tabarira cia ukuria amu kaingi honge ngurani iria mehokagirwo gutongoria ni cikoragwo na ugaruruku munene atumia wenzetu tu support ciama iria cirarugamwo ni atumia tucoke twiyumire ithuĩ enyewe tondu gukorwo ni tu insultetwo ri ni kuonania ati hena andu maratunyarara na twina capability ya kurugama kibeberi mubunge witwa Wanjiku wa Muhia ni mutumia twina Jane Kihara maikitie mateta mau ciumia igiri tu thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gucera mwena wa Kinangofu wa Ngoige Konyoga Thimba na Olive Kinyanjui ario atumia aria meyumiritie kuhuranira giti kia bunge gia Kinangofu gukinyeria riu ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungiire kuma kaunti-ini citu riu ni tuigire Mombasa County ahuri biacara mwena wa Migadini kaunti-ini ya Mombasa mathiete na mbere na gukaya kiria maroiga ni riera riuru ria wonjoria maroiga gwa kahinda gaka maundu matikoretwo mari mahuthu magutwikira kinya mbeca mihuko twina mbeca mihuko mbeca magatigwo nacio ithe tugatigwo tutari na mbia na mirutire ya wira yako miumu mwananchi wa kawaida gako ndatabulwo na niwe ni munyenchi maundu ni makoretwo mari maritu muno mwena wa thitima igakorwo ina goro commodities iria tuhuthagira indo iria tuhuthagira igakorwo ina goro magoti licensing maroiga miaka mihituku biacara ciao ciari ngaciru indi gwa kahinda gaka maundu ni marituhite magituhoya wira ni maturire maundu mega muno maundu magukorwo ati within no time tugukorwo twi sawa tiguo kwa happenire maroria mutongoria wa bururi atigirire ni amaheri riera riega ria wonjoria gwa kahinda ka mwaka umwe uria atigarite ari wathani-ini no njurie thirikari tuhe thayo mwega wa kurutira biacara na tuhe riera riega muno ria kuruta biacara mwaka uyu umwe utigarite ndeto kimurutio kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombasa nyendetagwo Francis Madi riu ni tuigire Kiambu County twirwo ria gutari aikari a itura ria igegania gatura ya rugongo riu ni maugite ni megutabania mahoya ma hamwe niguo gukumithia roho wa kwĩita uria ukoretwo ugumeire itura riu na njira nene na riu thina uria twinaguo munene na uria twina uritu munene ni ati itura riri na twina mwana kiongi wi haria murimo utathikitwo o wa kwĩita turari no ngi haria haha wa grade 10 onake no njire o ya kwĩita ithuĩ twina thina muingi muno na ni tukuhoya tu tari ko no twitikirio tu no twitikirwo tu ni atungatiri nginya aria angi me itura riri ritu tucamanio itura riri o haha kiharo-ini giki tuke tu hoye nigetha tuone thina uria uragia andu aitu mugwitaniro horia ukoretwo ugiite ciana cia anake riu makiendekithia unyitaniro wa makanitha na ahoi Ngai kuregana naguo mundu wa kanitha omwe atuweita tutuge ni kanitha omwe twina munyitaniro wa mahoya maitura riri riothe askofu daki tunyitanio ngoni kiharo kiigegania twitwo mahoya ithuothe ni makanitha mothe tutekuga kana niriku kana ni akurino kana ni ithiramu kana ni idi kana ni catholic ona PCA manyitanio yothe matuhoere tondu ciana ici nini cituri gugithira niciitire muno wewe utari muthike mwako wothe tuthiagite guthika ciana riu cirorete inyanya ndeto kimurutio kuma igegania gatura ya rugongo nyenjetagwo Weru wa Mwangi nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua
Mbeũ njĩthĩ mwena wa Ngorika kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ mwerekera wa ũteti wa mwaka wa 2027 na itemi rĩa mbeũ njĩthĩ ũteti-inĩ ũcio. Nĩ turauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, menda wega rĩ, nĩ manyitane. Ũndũ maga kũnyitana rĩ, mũndũ ti mwega ũyũ gwĩtwo ruti. Ũguo rĩ, tũrahoya manyitane, nĩgathe maranĩrie na andũ arĩa, tondũ mangĩkaga kũnyitana ihinda-inĩ rĩrĩ na maiguane, tondũ already nĩ ũraigua kwĩna mzozo. Matiang'i nĩ aranjiri kĩrĩa gĩake kũhũra ũrĩa Rigathi, nake Rigathi nĩ arauga maũndũ maya. Ithuĩ tũngĩhoya andũ acio manyite. Kĩrĩa tũngiuga ũhoro wa ũteti nĩ andũ aya mũng'ethanĩro metĩkĩre kũnyitana, nigetha tũgĩthiĩ harĩa mbere tũkorwo twĩ na mwario ũmwe, nigetha twarie na mwario ũmwe wa kuga atĩ nĩ tũgavoti. Rita rĩrĩ tũrarora wĩra ũrĩa mũtongoria arutĩire andũ na wĩra ũrĩa ũthiĩ na mbere, tũkarora wĩra ũrĩa ũrutĩire yuthi na agenda. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njithi matũra-inĩ ithiĩte na mbere na kũmenyithio ĩkorwo ĩkĩandĩkithia thĩinĩ wa ikundi nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithĩka na mbeca cia thirikari. Este nĩ mũyuthi wa mĩaka kuma 18 kinya mĩaka 29 na mundu angĩkorwo aina ũremavu o wothe nĩ tũrongera mĩaka ĩyo nginya mĩaka 25 mĩaka 35. Kũringana na ruti wĩra thirikari mugĩte marenda gũkorwo magĩũkĩria mbeũ njĩthĩ na makĩria marĩa matanakorwo makĩona kamweke ga gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Thirikari njerũ na nyumĩte Micro and Small Enterprise Authority ĩrĩa yo nĩ agency ya thirikari, Ministry of Cooperatives and MSME Development, na tũratarget mũno andũ arĩa matavota kũgĩa opportunity ya kũthiĩ gũthoma tuge akorwo nĩ university kana a college na ndaina vandu araruta wĩra permanent. Koguo andũ acio nĩo tũratarget, andũ arĩa tũreta vulnerable youth nĩkenda magĩe na opportunity wanao mangĩvota kũvũra biacara kana the other component ya project ĩyo. Ribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ngoya mwekeo gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndereti itũ ya tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ bũthi wa irio bũrũri-inĩ na mũno makĩria tũkĩrongoreria ũnyihu wa mbura ũrĩa ũkoretwo kuo mwaka-inĩ ũyũ, na gũtindĩka arĩmi aingĩ gũkorwo makĩremererwo kana magetha maingĩ gũkorwo makĩremererwo marĩ mĩgũnda-inĩ. Ũgakorwo okorwo nĩ ta irio iria twĩhokaga twĩ ta bũrũri ta mbembe nĩ irakorirwo ikĩnyiha mũno makĩria. Tarĩu bũrũri tũrĩaga gatagatĩ ka mĩhuko mirioni 50 na 60 ya kiro 90 o mwaka, no ũgakora mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa wagi wa mbura nĩ tũragĩire na ũnyihu wa mĩhuko ta mirioni 5 na ngiri magana. Na ũkũigua ũnyihu ta ũcio kamenya tũtirĩ hega twĩ handũ haceke, tondũ rĩrĩa twari ũhoro wa mbembe tũrari ũhoro wa mũtu wa mbembe, tũrari ũhoro wa nginya irio cia mahiũ, na nĩkĩo ona thirikari yanĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩrehe mĩhuko mirioni 1 kuma nja ya bũrũri na arĩ ĩthaitĩre ithenya rĩrĩa rĩkĩrĩ ho. Na nĩ njũĩ to mbembe tu, nĩ njũĩ kũrĩ ona irio ingĩ ihutĩtio nĩ thĩna ũcio wa wagi wa mbura, na rĩrĩa gwakĩgĩa na ũnyihu wa irio kamenya ona thogora nĩ ũthiaga igũrũ mũno makĩria, tondũ nĩ ngũririkana mwaka-inĩ wa 2022 rĩrĩa mũhuko wa mbembe waumaga ciringi 6,000 wa kiro 90, na hĩndĩ ĩyo naguo no gwakĩrĩ na ng'aragu nene, ũguo tũkehoka tũtigũgĩkinya hau, na mahinda-inĩ maya at least no one na gatagatĩ ka 3,000 na 4,500, na tũkĩhoka tũtigũgĩkinya hau, tondũ rĩrĩa mbembe ikoragwo ci staple food gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩa ũhoro wa mbembe mũtu wa ngima wahutio ũkamenya andũ aingĩ na mũno makĩria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha tũmenye thengi ya mbembe nĩ irio irĩkũ ingĩ ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Tarĩu Mwangi wa Kĩgocwe kwa Rodi
aranjira ona guku Nyandarua ni kwa waru no riu ni ciagite biũ na uria wina kamwe karauma arendia ni ciringi 6,000 gakunia. Haya Kanyoro wa Timburo wa Kericho akauga urimi mwaka uyu ni muritu haria mbembe ingiakurire gukiaga mbura, waru igithuka na mbembe ikirio ni igunyu. Mbembe mukebe wa kilo 2 ni ciringi 150. Haya mundu ngihe utana jari twakanjira reke thirikari rehe mbembe icio na nigetha gukigie na utikage na unyihu no igitheme tutigakigwe ni gwakigia na another maize scandal. Riria kwarite irio ciumite ikahana itunguru, nyeki ikahana brown, kugo thirikari ni rehe mbembe kwa uingi tondu ng'aragu no ngekihoyagwo horo. Ucio ni 2W kuma Watuka Kieni West. Thirikari ni ibange taru mbembe ciakwa ndingigetha ona ki ni thuna. Ucio ni wa Mutua nene eha Anko Njuguna Ngara guku Nairobi. Guku ni muthengera na kuri andu ingi ona ya gucina matikuona. Riu turatemera ng'ombe mabebe no ni turahanda ringi ni kuri na mbura. Ucio ni Como wa Njeri kuma muthengera. Aya kimera giki tutinagetha wega no ni tukwihariria tene riu. Ucio nake ni John Muthoga wa kundu gwitwo Kiamatheri. Gatirango wa Njohi aranjira atiri ng'aragu itukuriire maitho guku gwito wa Njohi no mbuna maithori mbembe twahandire ugiukamba igicina ciothe riua riroka rikiumania haria haratigarite. Thirikari kai ni iharirie kugura mbembe. Haya he mundu aranjira atiriri Fidelis kwetu mvua ni mingi sana niko kuu some from Olkalau Tumaini. Okay mbembe no tuhandire ingi cia mieri 3 ya El Nino. Ucio nake ni ndereba Thagia wa Kianjoya. Haya reke nyambe nginyi hau maoni manyu to ni gwenda tuthie kuria Uasin Gishu kuria kumaga mbembe kwa uingi tumenye o na makihandaga thanju-ini nene cia migunda hihi uhoro uyu uramahutirie na njira iriku. Reke tunyitanire na Salome Murugi akeraniria na arimi maigano na karibuni sana. Tengio muno Fidelis Wang'ang'ana ta ugo wakorwo ukigweta ndi guku county-ini ya Uasin Gishu kuria emwe kwa emwe ndiranyitanira na arimi a mbembe kuma county-ini ino iria yuikaine ta ikumbi ria mbembe ria bururi uyu niguo tukorwo tukihutia ciegie urimi wa mbembe na muno gukiririkanwo ati mwaka uyu mbura ni irakorirwo ikiura na arimi aya marakorwo magithie hadhara nene. Asante sana kwa kukubali kuzungumza nasi na moja kwa moja. Anza tu kwa majina yako na useme wewe ni mkulima kutoka wapi na useme pengine vile mvua imepotea iliadhiri vipi mimea yako. Kwa majina naitwa Abu, mkulima wa eneo hili ya Uasin Gishu, Keses constituency. Mambo imeharibika safari hii. Sisi kama wakulima tumeumia sana, especially mimi. Kupata hata ya watoto imekuwa shida. Hali ya hewa imeharibika kidogo. Imeharibu mimea, especially mahindi. Hata tumeshangaa hatujawahi ona vitu kama hii. Sijui tutafanya namna gani. Sasa kwa majina naitwa Matthew Kimboy. Kulingana na mimi kama mkulima, mvua ilipotea imetudhuru mali kubwa sana. Manake tunaangalia saa hii kuna njaa kubwa ambayo inakuja hapo mbele na ninaona tutahangaika sana kulingana na mwaka kesho, kulingana na upande ya njaa. Unatarajia kupoteza mahindi kiwango gani kilinganishwa na miaka ya hapo awali? Kulingana na saa hii kama mahindi tutatoa kwa shamba, sidhani kama utakuwa na mahindi yoyote ya kuuza. Manake tunaangalia labda tukitoa tu mahindi kwa shamba itakuwa tu ni ile kidogo ya kukula kama familia, na manake hata ya kuuza hatuna hata ya kuuza. Nimepoteza kama sasa nilikuwa nafunanga average of 25 bucks per acre. Lakini saa hizi naona itakuwa 10 bucks or less. Kwa wakati huu unatarajia pengine serikali itaweza kununua mahindi kwa pesa ngapi kwa kila gunia la 90 kg? Saa hii maybe kama mahindi itapatikana kwa wakulima though, naangalia hiyo mahindi hakuna. Labda mahindi ikipatikana serikali ikinunua maybe inaweza nunua na kitu kama 7,000 kwa gunia moja, 7,000 8,000. Tarajia above 7,000. Sababu unaona production hakuna. Production is below average. It's a quarter of what we have been harvesting. Lakini kwanza kabisa tunataka hata bei ya cereal watuongezee.
minister kabisa na PS kuhakikisha kwamba last time ilikuwa average of 4,500, lakini sasa safari hii waone hata angalau watupatie faida kidogo, sababu si faida, hata hatuna faida, angalau tupata hata vile tutarudi mwaka ujao. Serikali iko na mpango ya kuagiza magunia 1,000,000 ya mahindi. Sijui maoni yako ni yapi kama mkulima? Kama itaagiza hiyo mahindi 1,000,000 itakuwa sawa, manake itasaidia sana wananchi, manake kulingana na mwaka kesho tutakuwa na njaa kubwa. So mimi naona tu serikali kuigiza hiyo mahindi, naona tu iko sawa, manake hata tukisema wasiigize hiyo mahindi na hatuna yenyewe ya shamba ya kuuza tutaumia. Si mbaya, sababu hiyo ni mikakati ya serikali yenye inafaa ikuwe wamekuwa wameiwekelea tayari, lakini kwanza tuifune, sababu tunaendelea. Kitale wameanza hivi karibuni, itakuwa upande hii ya kwetu. Tukifuna tutaona vile itakuwa na serikali tutaangalia, lakini kwanza kabisa tunataka hata bei ya cereal watuongezee. Kama mkulima kutoka eneo hili, pengine unafikiria serikali inaweza fanya nini ili kusaidia mkulima asiwe anaenda hasara na pia kuhakikisha kuna usalama wa chakula hapa nchini? Kulingana na maoni yangu, kama serikali inaweza saidia mkulima kuwe na punguza fertilizer kusudi, unaona kama mwaka huu tutaenda hasara kubwa sana, manake tununua fertilizer na fertilizer yenyewe tununua na kazi kupata ilikuwa ngumu pale cereal. So naomba serikali isidi kupunguza upande wa mbolea, isidi kushuka chini kabisa, ndio kusudi tuweze kupanda hiyo chakula tukue tunatoka kwa. The only thing the government itusaidie ni kupunguza ile gharama yenye tunatumia kupanda, especially kama diesel watuwekee subsidy wakati huo, especially kama hizi equipments ya kutumia kwa matrakta sirudi chini, waweke kabisa tax chini, especially mpaka mbolea. Hata kama tunanunuanga 2,500 watatuwekea leo 1,000 ama 1,200, sababu hata wao wenyewe wanaona. Serikali watusaidie hivyo, bure itakuwa vigumu kwetu kurudi tena kulima next year. Asante. Na otogo wakiigua Fidelis aya ni arimi a mbembe kuma gicigo-ini giki aria marauga ati no nginya thirikari ikorwo iri na mubango wa kumateithiriria nigetha makahota gucoka migunda-ini mwaka ukite, na itari na maingi ma kuongerera kuma guku kaunti ya Uasin Gishu. Jita Salome Murugi. Asanti. Na nitoiguana no tukahahuka tukimenyaga kuna ati kuu ni kumwe gwa gicigo kiria twihokaga ni undu wa gutuhunia twita bururi, na riria arimi megukaya uguo ona ithu no tukaigua twina wagagu, na marauga haria makinyite ona matingi maindi thirikari ingirehe mbembe kuma na nja, tondu ona marega ri mekuruta kuna ni ciathukire, magacoka makauga no mahurirwo njeki na nigetha mahote gucokereria kimera kiu kingi mone nari kana ni megukorwo na magetha. Ndungata njoera thimu imwe kana igire, to ni gwenda twaranirie na mutaramu umwe wa wonjoria, tondu riria ukuigua garama ya mbembe ni yathi iguru no tukahutio twita wonjoria wa bũrũri no ukahutio na njira imwe kana ĩngĩ. Hi. Good evening. Good evening to you, sir. Nakinya tuli moro. Ben. Kora MCA mutarajiwa Ben goko tuli moro. Yes, jira. Reke njuge atiriri ona goko moro ri. Goko moro ni kwekaine. Yani ni bũrũri mũrathima goko gũtirĩ indo irio citakũraga. Nĩguo. Nĩgũkũraga mbembe, nĩgũkũraga waru, nĩgũkũraga indo ciothe yani. Na nĩtwahandĩte o wega mbembe ũrĩa twahandaga mweri wa ĩrĩ wa ĩtatũ ĩ. No harĩa mbembe cirokire, harĩa cirabataraga mbura rĩ. Mbura nĩ ĩracereirwo mũno. Tarĩu ũngĩcera na gũkũ mĩena ya kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo, nĩkuo my grandfather maikaraga na mayani kosi. Kũu mendagia mĩkohoro mĩingĩ mũno. Nĩkuo kũgĩa mbembe mũno. No mwaka ũyũ matingĩona ona mbembe cia kwendia mĩkohoro. Tondũ riũa nĩ rĩratoririe harĩa mbembe ndĩreragĩrĩire yurĩre rĩ. Nĩguo kuoneke magetha maingĩ gũtinoneka. Rĩu ona mbembe ona cia kũrĩa no mahe kũigania ĩ. Rĩu ũguo Mheshimiwa wa Mutahi wa Kagwe auga atĩ nĩwe arehe mbembe kuma na nja rĩ. Ekwendwo arehe kwa wĩingĩ biũ. Okay. Tondũ kũrĩa andũ aingĩ matirĩ na irio cia kũigana. Njĩtagwo mũtarajia Ben gĩthiĩ kuma Tulimoro. Thank you Ben, na Ben ũkũrũgamĩrĩra arĩa othe mauma thimũ-inĩ nĩgetha tunyitane na Njathani. Ena mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri gwĩtwo Joshua Kamwere, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya hihi tũtanye mathogora ma mũtu nĩ mekwambatĩra kana hihi gũcoka kana thirikari no ĩhote gũthinga ithenya rĩu rĩa ũnyihu wa mbembe
na njira ya kurehe mbembe icio gukiuma nja ya bũrũri. Karibuni sana Jathani. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis na togwa itarĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku haino ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩgwĩtia mbembe kuma na nja wa bũrũri, tondũ mwaka ũyũ arĩmi matinakorwo makĩgetha mbembe na njĩra yagĩrĩire kuma na ũcenjia wa rĩera. Na ngĩkĩrĩ na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩwe Nyambere mũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Ikinya rĩa thirikari kuga atĩ nĩ kũrehe kana kwĩna ũnyihu wa ngonia milioni 5.4 cia mbembe. Ũũ nĩ kuga atĩ harĩ thoko ya irio na ũtonga wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Joshua Kamwene. O ũrĩa tũramenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ũnyihu wa mbembe makonia milioni 5.4. Rĩu haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbembe iria irĩ bũrũri-inĩ nĩ nini, koguo andũ arĩa mũtu magĩthiĩ kũgũra nĩ gũthiĩ igũrũ. Ũguo nĩ kuonania thogora wa indo iria cihũthagĩra mũtu nĩ ũgũthiĩ na igũrũ, na irio cia mahiũ nĩ igũthiĩ na igũrũ, tondũ mbembe no igĩtũmĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũgũkorwo mwananchi na ya mũtu nĩ yetereirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ. Na ikinya rĩa thirikari kuga atĩ nĩ kũrehe ngonia milioni 1 cia mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũnyihia thĩna ũrĩa wĩkuo kana ũrĩa ũtanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. No ngonia ici milioni 1 ti njiganu, tondũ nĩ waigua twĩna ũnyihu wa milioni makĩria ma milioni 5.4. Ũguo nĩ kuonania kĩrĩa thirikari yenda gwĩtia nĩ gacunjĩ ka 20 harĩ 100. Koguo mbembe icio na metia milioni 1 kũigana. Na ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ũkĩhutia mathogora ma mũtu o hamwe na indo ingĩ ciumanĩte na mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ nĩ ũgũtũma thogora ũthiĩ na igũrũ. Na nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa thogora mbembe nini nĩ kuga thogora wĩ igũrũ, nĩ kuonania andũ arĩa mathĩaga mũtu magũthĩa na thogora wĩ igũrũ. No nginya iyo harĩ mwananchi ũrĩa ũragũra mũtu, koguo nĩ ũgũthiĩ na igũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ akorwo no athiĩ mũkawa, indo iria ciendagio na ngima, irio cia ng'ombe, cumbĩ kana ngũkũ, na mbeca icio ciothe ihũthĩkanaga na ũhoro wa gũthĩa irio ta posho meal na mĩkawa, ĩno nĩ ũgũthiĩ na igũrũ. Na ikinya rĩrĩa kũrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhinyĩria arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ta ya Uasin Gishu na matũra mangĩ marĩa makũragio mbembe na njĩra nene na gũcũngĩrĩra ta rĩngĩ thogora wa mbembe gũthiĩ thĩ. Thirikari yathiĩ gwĩtia mbembe kuma na nja nĩ ũkũaffectia arĩmi arĩa marĩmaga mbembe mwena wa Uasin Gishu kana Trans Nzoia, na mũno gũkũdipendi atĩrĩrĩ, nĩ mbembe ici igathiĩ kũrehwo bũrũri-inĩ kũrehwo na mũigana atĩa. Andũ mangĩthiĩ marehe mbembe nyingĩ mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbembe iria cia mũrĩmi itigũkorwo ikĩgũrwo na thogora ĩrĩ igũrũ, koguo mũkulima agũkorwo na mbeca nini, na gũkinya mũkulima ona mbeca nini nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbera gĩkĩ tũrorete igakorwo na mbeca cia kũigithia nĩguo mahote kũhanda gũkũria mbembe na ũingĩ nĩguo kĩmera gĩkĩ tũkorwo tũrĩ sawa. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbembe iria ikũrehwo mũno thirikari ĩmenye ĩkũrehe mbembe igana atĩa ĩmenyerĩ, nĩguo mũkulima ndaka mbeca cia kũ-invest rĩngĩ mbembe irehwo nyingĩ na rĩngĩ ciarehwo nyingĩ kahinda karĩa andũ maragetha nĩ kuonania mbei ya mbembe. Na tũkĩrĩkĩria nĩ atĩa thirikari ĩngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩrakorwo ĩgĩtangĩkĩra mabataro ma arĩmi a mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, na mwena ũngĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya wĩna mbembe cia kũigana andũ othe. Thirikari nĩguo ĩhote gũtetera arĩmi nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩbataire gũkorwo ĩgĩtia mbembe iria ciganĩrĩire ndĩkarehe nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo quantity nĩ gũkorwo ĩgĩbatarania ũingĩ wa mbembe iria irarehwo nĩ ũigana atĩ na kahinda karĩa mbembe ici ikũrehwo, nĩguo tũ concentrate mũno tũrehe mbembe kahinda karĩa kwĩna shortage. No arĩmi rĩrĩa makanjia kũgetha itikarehwo, ũguo nĩ ũgũtũma bũrũri-inĩ ĩgĩtĩrwo ũndũ wa mbei gĩthiĩ thĩ, makĩage mbeca kana baida ya maũndũ marĩa monjorithĩtie. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na Fidelis hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ wakĩiguĩra, na nĩ ndikĩna ũndũ ũngĩte gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante ngatho mũno Jathani Kamau, na njokie ngatho kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũku tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ buthi wa irio bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ Joel, Salome na Jathani. Nĩ itemi rĩanyu harĩ gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega.